Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa umuthi ni tariki 4 muthenya naguo ni wa gatatu ga kiumia na tabarĩra nĩ araukarekera tha rucini rwa umuthi ni Njoroge wa Kimani ni gukorwo ngigutereba nyitirire mwaro wa mubi wa Chege uria uhurukite muthenya wa umuthi no ni agakorwo agicokereria kiumia giukite. Uri mwega ni urairie mwaki kwanyu kuhana atia? Kuingi ni heho, mbura no irathie na mbere na guthanda na icigo itiganite no tugacokia ngatho kuri Ngai tukamwona. Ni wega ni mbura eno tondu ciumia igiri hituku ririkane turakayaga riũa riri ni riakanire muno. Ng'aragu ni yambirie kuingira na njira nene no umenye hindi ria kuraura materere ni makuraga gia kuria ni gigukura mune kuhanda matharu na makure na wiki igiri wiki ithatu na kuguo tukera Ngai ni thengio. Rucini ruru ni ndoka niguo twambaniririe nawe thaa ici tukigame nginya thaa 4 cia rucini haria tugukorwo tugikirora maundu matiganite maria marathie na mbere kuhanika guku bururi-ini na ni tugukorwo tugikiambiriria na magatheti ta mutugo tuthie ikereka ria mbere ria ndereti turinyitane na Mheshimiwa Jane Kĩara mũmbunge wa Naivasha tucoke tuthie ikereka ria keri ria ndereti itu tukorwo tukinyitanira na mugeni ungi tukimurika utongoria wa mwena wa mung'ethaniro. Koguo maya mothe nguhaririirie rucini ruru niguo gutigirira ni twakimenya uria bururi urakigariura kuria kungi nakuo thi kana bara ya Iran na mabururi ma Israel na America. Muthenya wa umuthi niguo iraingira thiku ya gatano tharikira ici no irathie na mbere. Bururi wa Iran no urathie na mbere na gutharikira mabururi maria mangi maria mariganitie na maria makiri na cikaro cia mbiraru cia America maria marakiuga ni marahuthika guteithiriria haro-ini ino na haro ino ni yambiriirie gucungirira kwambatira kwa thogora wa maguta thoko-ini ya thi na ni kuga ati matuko mokite ngia guthira na ihenya ni tukwambia kuigua urugari wa Baren ona iri kunene. Uririkane githurano-ini gia 2022 niguo kire murimu wa COVID 2019 ugicoka gukigia haro ya Ukraine na muturire ukirituha muno na president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta thirikari yake ni yaugaga maundu maya marahanika guku bururi-ini ri maumanite na bara iria irathie na mbere kuria Ukraine, maumanite na murimu wa COVID-19 na wageri ari ni hamwe na aria mari thirikari-ini ithaa riri moragia haro etari guku turiri iratuhutia na njira iriku. Riu ni twerekeire gucoka hau na already president ni ambitie kuruta mukana maundu mahota kuritwa haro ino ingikorwo ni gwithie na mbere kwa ihinda iraya. Kuringana na president wa America Donald Trump ni ati atanyite haro ino iguthie wiki nya wiki ithano no igua kiumia kia mbere gitire kirathira obiriri thogora wa maguta no wabatite. Njira ya maguta itagwo the Strait of Hormuz ndiragerwo ni meri onemwe tondu ni hingitwo ni bururi wa Iran na koguo ni kuga ona maguta mo menyewe ri no mage gukorwo matironeka thogora wi iguru no korwo thogora wi iguru no mekuo no gukorwo thogora wi iguru no matire kuo no tukuhoya maundu maya ni megukorwo magigicenjia na mucenjerie wa dollar exchange rate ona ni irathie kiambatagira na njira nene muno. Uririkane ithuothe ta bururi tukoragwo turi andu a kuhuthira mbeca cia dollar hindi turagura indo kuma nja wa bururi. Muthenya wa ira dollar ni igicenjanio na ciringi ni rambatite na makiria ma ciringi imwe na ni gukiuga umuthi hihi thiku igithia giki ni kiundu kingigithie na mbere gikinene hano ni tukuhoya Ngai kugie thayo haro ino icokere thire na mabururi maya magicokererie ona gugituika bururi wa America ni uraugire haro iria kana matharaita maria mahuthirite no gucama maracama tu matire maraigirira kiria marenda kuigirira ikereka ria keri ria tharikira ici nicio igukorwo ikire nditu. Tugicoka guku bururi-ini ni ati naguo bururi-ini urakiarire muthenya wa ira ni ukuririkana twari na kambuni yetagwo Adani Group mwaka muthiru. Kambuni ino niyo yaheagwo waki wa kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta. Kandarathi iyo igikinya ni yakanjwo kumana na kiria gia kihanikire kambuni ya Adani ikinyitikana na mahitia bururi-ini wa America. Kenya nao ni makoretwo mari muhari-ini wa mbere kuga kandarathi ino ndiraheanwo na njira ya kihoto na waragania. Kandarathi iyo igikanjwo ni President William Ruto akiuga kambuni ya Adani yehere no na kuri uguo riu
kiharo giki ni gigwakwo ringi na muthenya wa ira ministry ya ukui ni rakorirwe kirekereria kana kihingura tenda andu aria mekwenda gwaka kiharo giki meyumirie na riu Kenya ni magitanyite na njira nene muno ati mihang'o eno ni gukorwo igitabanio na njira ya uigiriki munene muno ni gukorwo igithingatwo na njira ya kihoto na waragania na ningi ihoto cia Kenya makiria gwakinya ni maundu ma kuigithia ni gukorwo igithingatwo niguo gutigirira ni mona kindu gitagwo value for money ni kuga kiria maraigirira ri gutire mundu guka gukigwatira mbeca ciao kana indo cia Kenya na njira ya Google ni thiini wa mubango uria thirikari ina naguo wa miaka 20 wa kwaramia kiharo giki niguo kihotithia gukuaga kuhandu kana kwamukira ageni milioni 12 o mwaka Mage marathie na mbere ni ati ni ukuririkana riu twina kiumia kimwe kuma henderia kwa umirire skado ya passport ile iheanitwo kuri imaramari bururi-ini wa Sudan kuria bururi-ini wa Zimbabwe na kuri na raia angĩ marerikana mahetwo passport ici cia Kenya na njira ya Google. Thirikari no ithiete na mbere na gukira ndiraria ndiraigua na mateta ma Kenya. Minister wa ugitiri wa thiini uria agire gukorwo agikiaririria maundu maya tondu docket ya immigration ire rungu rwake ndari arauga kaundu. Director General wa immigration onake ndari arauga kaundu. Madam Chelugut ndari arauga kaundu. Thirikari onayo ona minister wa maundu ma nanja wa bururi Moses Musalia Mudavadi onake ndari araria. Mundu gwitwo President William Ruto mutongoria wa bururi onake ndari arauga agiko kuri undu tocio ni guthuthurio kana angikorwo ni iheanitwo ri ni cia kanjwo ndari araria. Thirikari ikirite uguo ni undu uria wikirite a Kenya haho makiriguo hihi kurathia atia na ni thutha wa mundu umwe gitoi bururi-ini wa Sudan kunyitwo ni thirikari ya America agitembea kana akigenda kana akiumagara na passport ya Kenya tondu passport yake ya Sudan ndingimwitikiria guthie mabururi-ini maria mangi na koguo ndeto ici no tugugithie tugiciroraga nacio ri ikihana kuria naguo kiama kia ODM maundu no marathie makihiuhaga ni kurigana kwina mwaho wa leader nchi na kuna mwaho wa leader ground riu miaho ino ni thiete na mbere na kuririmbukanira makiria tondu kwina kiama kiregistrĩtwo kiretwo leader mwananchi kurariga atiriri andu aya mambiriirie leader mwananchi ri Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orego, Caleb Amisi acio theri hihi nio maregistrĩre kiama giki kana hihi ni mundu wonire mweke andu aya ni mathondeka kanyamu na nikaetikirika reke njoe ritwa riri nyambiririe kwivanga uririkane kwina andu maneka uguo na kiama kia ODM ungithoma history yake mwaka wa 2007 mieri 3 mbere ya githurano Mheshimiwa Raila Odinga ni atigitwo atari kiama acokire guthie kugura kiama giki kuri uria wa registered tondu mari na kiama kia ODM Kenya kiria giacokire guthie na mwaho wa Kalonzo Musyoka hihi mane maundu manakiyumiria na ningi ngwataniro kiama kia ODM kiama kia bunge kana parliamentary group ya ODM ni racamanirie muthenya wa ira na maragikorwo magikiarira maundu matiganite maria mekwenda mahingio. Undu wa mbere marauga ni makindira kuhamurithio gwa Sifuna ta mwandiki munene wa kiama kiu. Undu wa keri marauga ni makindira itua ria kwamura Oburu Oginga ta mutongoria wa kiama kiu. Undu wa gatatu marauga thiini wa miario iria igukorwo igithie na mbere gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA gukorwo na kindu gigwitwo zoning ati icigo ciothe cia ubunge iria kwa ihinda riri inyitiriirwo ni abunge a kiama kia ODM itigakorwo igitharanwo ni kiama kia UDA ni mageka kindu gitagwo zoning kuria kiama kia ODM gikoragwo no nyiti mbaru munene muno icigo cia Western, icigo cia Luo Nyanza, icigo cia Gicũa-inĩ guku kiama giki ni gikaheo mweke no hihi mane maundu magakinyanira maya mothe ni thiini wa mehaririria maria maragithie na mbere magukihariria kiama giki kia ODM kiri na National Delegates Convention ni gigomano kinene muno kia delegates yothe a kiama aria matanyitwo gugagicamania guku Nairobi niguo gukiaririria mitaratara etiganite ari ni hamwe na gukindira mwerekero uria kiama giki gikuoya gikindire delegate makindire Oburu Oginga ta mutongoria wa kiama makindire kuhagurwo gwa Sifuna ko ni gugakinyanira kuri na ciro ragithie na mbere thiini wa igoti ria gutuithania macira magi uteti macio mothe makorwo magikiariririo na ndeto ino ni tugukorwo tugikirorera tukione uria
igugiikara no twakinya hau ndira twambe twineana kuri mwene Nyaga niguo tucoke tuthie mwena uria ugiturore ngatheti nacio cirauga ni maundu mariku ciekirire thiini wacio na tuwe moko na iguru tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai Ngai ithe witu ni tuoka mbere ya rucini rwa umuthi twinyihitie tugigucokeria ngatho na gukwira ni wega ni maria mothe twikire ona ni wega ni undu wa maria utatwikire to no korwo hi mamwe turakuhoya ni magutunina na ningi ona maria utatwikire ni tuya iko ni magirire ni ugutukinyaniria tondu we ogayaga kuringana na uhoti uria uri naguo mwathani na kuringana na wendi waku mwathani tweneana ithui maundu maria tukwaria na maria tugwika muthenya wa umuthi twika wa gututongoria mwiroreri haria hothe ari twarana nake mugitire no mumenyerere ona bururi uyu witu ugitire na umenyere thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai kuma hau ri ndureke tumenye we gwaku kana kwanyu gutinda atia mbura ni kura na njira iriku ikura mathaa mariku niguo umagara wihaririirie tucoke tucemanie na kamwira tukinyite mwena wa riera no gumenyithie ngatheti nacio irauga atia ndagika imwe tu kamwira tuingirite tumenye urathi wa riera tukiambirira ngatheti wendete ya People Daily no ni ngatheti iria ta temagwo mutio no mwe niguo yandikwo imwe muharino wa mbere guthaitira maria maturigiceirie kiongo kiao rucini rwa umuthi kiroria kana hihi mundu gwitwo James Orengo erekeire gutuika presidential candidate wa ngwataniro kana mwaho wa leader wananchi kiu ni kiuria kimwe haya niyo kiuri tukirora report iyo ngatheti ya The Standard rucini rwa umuthi rauga Badi ni ahenanirie Minister wa kigina John Badi ni ahenanirie mbere ya kamiti ya bunge hindi ria thire na akiuga ati thirikari ni irikitie kwarira mitaratara yothe ya gukinyaniria mubango wa ciringi trilioni 5 niyo infrastructure fund uririkane tukiendia shares cia Safaricom kuri kambuni ya Vodafone turendia niguo twikire kimbeca ici gikabu-ini giki kia infrastructure fund riu ni aracokire kuga ni ndahenanirie na maratathi-ini maria mari igoti-ini tondu gutire kia gikundi ta giki kana kambuni teno ithondeketwo gwatuikite guthondekwo kambuni ya githirikari iria irikiragwo mbeca ici no gutire ithondeketwo kiria gikitwo no kuigithia ritwa o ritwa riri infrastructure fund no rio rigithitio ndeto ni tukumirora wega ngatheti ya Daily Nation kiongo kiao na kirauga storm of Linda Mwananchi Party ni kiama kirarugoririo kana kiandikithitio kiretwo Linda Mwananchi riu ngwataniro kana kiama kia ODM kiria giatukite maita meri na kio ni kirehete njatukano tondu riu mwaho uria utongoragio ni Oburu Oginga o ndumwe na Gladys Wanga ni urokirira mwaho uria utongoragio ni Edwin Sifuna makiuga riu andu aya makurire tene makoretwo metereire ihinda rikinye maumagare ndureke tukinye mwena uria ungi tucamanie niguo tutaukwo ni ndeto ici na njira ndaya no nyambe guo tige ukiona riera ria kwanyu rigutinda na njira ihana atia
Mwiroreri karibu sana o ringi rucini rwa umuthi tafadhali ni arahuka kiratha ni ithaa ria kuingira magatheti-ini njuki muhungairwo tumenye kuhana atia na ngakena muno ni undu wa unyitaniri waku thengio muno ni undu wa gwitikira guka nguririkania no unyitanire na nie kugerera kuria nenda-ini cio kinyaniria kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, na ningi kuria mwena wa YouTube ona kuo turi okuo guthuka niguo tukorwo tukiaraniria rucini rwa umuthi tumandomereri yako na nigukorwo gikimirora mahinda matari kuraya. No kwa hinda riri reke nyite ugenie mundu ugwitwo Mbugua Ng'ang'ai, mwandiki wa mabukui, muthurimu wa maundu magi uteti, niwe tukunyitanira na gatuigire ngatheti-ini tumenye cirauga atia. Good morning. Good morning, Mr. Happy New Year. Happy New Year to you too. And happy new month. Kuma twirigaine. Ndi na uru. Yogo ranyo na mathari ni amenyereire. Na ndi na gikeno. Nyuma ngwe kuruta wira. Niona nire nakio. Ngiruta wira na niona nikiuria ti wira. Ndi tugithoma cukuru no endiaga uguo mukabangwo na mundu ukaigua ni athie niera mwalimu mundu uria either ni muremi ni aranegenia ndirenda guthoma yoko wari chopi jeherania nake nigetha ahote guthoma wega riu kiuria giakwa ri niwe wathire gwi gathuku kana ni gathuku onire ni turaremania asa ruwe kwiragwo atiriri na githungu change is the only constant in life. Yes. Maundu mathiaga makigaruruka na kuga thie na wega ri na tigwo horo ti kuga tutikona na ringi iri togwe gwagithie. Good morning na ndaka ndiko kuona geithia mwiroreri nyambiriria kugeithia andu agwitu gucatha na ndimere ndimendete muno na ndura matiroragira ni thia gucera kundu na kundu he kundu ndirari ndirageithio ni mwanake ranjira ni ngwiroragira andu aria othe matiroragira. Asanteni sana aria hothe mari na muthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Thank you. Na nitukenaga. Thank you. Ni ona ni ndi mwe kuma twirigaine na imwe kwa imwe tuingire ngatheti-ini twambiririe na ngatheti ya People Daily. Karatathi ka mbere ka ngatheti ino kandikite kiuria is Orengo plotting another stab at the presidency. Mutongoria kana governor wa county ya Siaya James Aggrey Orengo kana hihi uri uroneka tariwe mutongoria wa kiama giki kana wa mwahuyu wa ODM wa leader mwananchi hihi ne kugeria rageria kurugama kana kwarira giuthigia kurugama ta mutongoria wa bururi 2027. Niguo kuratuika kiama kiu kiretwo Linda Ground Linda Mwananchi majetie kwaria no nie ingiurio ri ingiuga mahinda ma Orengo ni mahituku. Orengo na youth leader miaka yao ni rarite gutwarana youth leader ni Oburu koguo ri mahinda maria mangihotire gutuika president ya bururi wa Kenya ri ngwiciria ni mahituku na tondu kwina andu magihota gwathana mena miaka minini mena hinya muingaingi ri ndigwiciria mena mweke munene wa gukorwo mena opportunity ya gukorwo ati no mahote kurugama president na mahote koguo ni ingiurio Orengo hindi ira atagwo Young Turk hindi ira makorwo marakira itumurungi mari mbeu njithi hindi yo ni mangihotire gutongoria bururi no ngwiciria riu ni ahituke ni mahinda. No uririkane he mieri iraritio ni Senator Osotsi kiumia kihituku hindi araugire arera ni advice araheaga Sifuna twakinya tone ndirona tokuhota ungihota kumunya kiama giki moko-ini ma Oburu Oginga na Gladys Wanga no nyendekithie uhe mundu ugwitwo James Orengo party leader position na no wicirie we kana ngoya giti kia deputy party leader kana ugituika OSG no ugituika party leader ingiendekithia utigire Babu Owino ta SG wa kiama. Thina na we hau ni atiriri ndugikorwo na andu akuma Lake Victoria o ati no megutongoria kiama tondu gutingituika riu Sifuna ni wa Western gutingituika ati mundu wa Nyanza ni gukorwo party leader na SG akoniga no mundu wa kuma Nyanza na gukorwo ati mundu ro gukorwo SG ni gukorwo umite Western kiama ni kago no gukorwo kina kindu gitagwo Face of Kenya na andu ni magirwo ni kunyitana na United Opposition okorwo ni makwenda wega mathie ng'anire kuu thiini wa United Opposition mamenye no ngiheo giturwa kiu gya kurwa gite gya president me hamwe na Dr. William Ruto no riwa mundu angirugamia mundu wake ri magoka namba 4 namba 5 namba 6 mutire mundu kamaigua no mahirwo gite kia minister mathondeka coalition after githurano na tondu nyambe ngurunge andu ugate miaka no ikorwo ethiete
gucokia Cameroon Paul Biya ni arathurirwo ono garati hanene no ha ono ngithiire muthuriro ena ngumo muno thi ngima ta ndegwa ndu yu muthi Donald Trump no arathurirwo no arore na kuria matura nguru uririkane atiriri to miaka tu ukara history personal history ya mundu gwitwo James Orengo ri ni akoretwo agikona reketumete na githugu personal challenges na personal challenges icio ri no cigirie akorwo na hinya wa mwiri wa kuhota uko ati no ahote gwathana no ngimona ni acokete uthii te kuhwererekera na urugari uria akoragwo naguo hindi ria ari mbeu njithiri ni wathirire mwiri koguo no angenda kuruga mahatire mundu ungimugiria no agoka namba 9 kana 10 na hihi end game yake ngikorwo ariki tondu ni aronekana tari we the towering figure hari kiama gega mwahoyo wa Sifuna uria ngeka ri mena option igiri no mathie kwa United Opposition mathie magethere no gutuika munene wao na no manitane na thirikari ira ekuo tha ici karere kaingira nigetha maheo iturwa thiine wa thirikari taugo abandi marahirwo ni undu wa Raila riu maiko mangihota guthondeka kiama kiu kia gikorwo kiama strong na gikorwo kina ma MP maingiri no mathondeke post election coalition na kiama kiria gikahota githurano gia 2027 iyo ni the best option available to them mena kwa ihinda riri correct ndeto ino ni rakuruhana na rugano rwi karatathi-ini ga gatano haria maguru-ini na ni ete muthenya wa ira ni kurari na kigomano kia abunge aria maumite kiama-ini kia ODM undu umwe na maseneta ni parliamentary group aria marakorirwo magicemania muthenya wa ira na maragikorwo makihitukia maundu matiganite na hari undu uria marahitukirie ni maraugire ni maraiguithaniirie na kamwe kweheria mundu ugitwo Sifuna ta mwandiki wa kiama kiu mwandiki munene wa kiama kiu na ninge gukindira Oburu Oginga ta mutongoria wa kiama kiu no undu uria makiria andu ni ati uyu urari mucemanio wa kindu gatatu kana wa mundu ugitwo Sifuna kwiyeherania na micemanio ya bata ya kiama kana honge cia bata cia kiama na uririkane atiriri kiama kia ODM ni giathiite kwa registrar wa ciama kuga Sifuna ti secretary general witu na cira ucio nduri uratuo tondu Sifuna ni athire igoti-ini kuga kiama ni kia ikinya ritagiriirwo ni kuoyo ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni ati Sifuna already ri ngoro yake ni yaumire ODM mwire no ukorwo wi kuu no we ni aumire ODM na nikio arathondeka kiama giki nigetha oneka no ahote kugia na uge muiganu thiine wa siasa cia national politics na hindi areka campaign guku Nairobi tureciragia ukorwo mundu wa Nairobi peke yake no hindi arathire Western na arahota ku mobilize andu aingiri ni turonire no akorwo na uge munene thiine wa national politics na andu ni maramwenda ni undu ni mbeu njithi eno rugari ni arari uria andu marenda kuigua nginya ni arambereirie ka movement karetwo mimi ni Sifuna iwa andu aria matari na slogan ri ni maraigua kaundu kau akimakenia Sifuna ngoro yake ni aumire ODM na ODM ni igiri na ni ukuona horo ucio thiine wa gatheti ya Nation imwe na thirikari na imwe na mung'ethaniro na ngoro yake ni yugite ithuĩ twi mung'ethaniro na kiumia githiru ni araugite tutingithura kwariria na andu aria me United Opposition koguo gutira gwake mucemanio me hamwe na Babu Owino ni statement ya kuigania ya kuonania kiama kia ODM ni kiahukire na turirikane ati kiama giki kianyitanite hindi ria Raila ari muoyo hindi ararikirie kuhuruka ri niguo kianjire kugia na thuna nyingi na kiahota guthii uguo kihwererekere magiremwo ni kuiguithania kuri ni maugaga kiama kiari Raila na Raila niwe wari kiama ciama cia Kenya ciothe niguo cikoragwo ungiona ciama ta PNU hindi ria Kibaki ari wathani-ini ri kiu nikio kiari kiama kiria kiigaga ungirora ta Jubilee hindi ria Uhuru ari wathani-ini ri kiu nikio kiama kiigaga UDA tha ici nikio kiama kiria kiroiga so na ciothe cikoragwo cithondeketwo around personalities na nikio turatugaga tukera mwiroreri tungihota gathondeka ciama citari cia personality democracy itu no yagire no thikũ ici historically ciama cia Kenya ni ta mbathi ndenda guthie State House ni mbathi iriku ikundwara yakwamira bara ukaingira mbathi ingi uria President Kibaki ekire na Kenya yaremwo PNU akiingira PNU na oturio hau ri nouga ati Sifuna tureciragia gukorwo muteti wa Nairobi na riu ni turonire agithie Western arahimbirio na njira nene muno
arathie kuria Kajiado arahimbirio na njira nene muno na wiki imwe after mucemanio wa Kakamega turigwa governor wa Trans Nzoia auga andu aitu mutige kundwara ko murandwara ni ndiracoka giti giki ni ndirarwirira hihi ni urugari wa Sifuna hihi uratuma mundu ambia gwiciria keri no ndigwiciria Sifuna ni arenda giti kia Western no influence ndwire kurahana riri tanatembea rigo ngirugamirira Western metha-ini ya kibururi na wanatembea ni umwe Trans Nzoia ri hana Jagatha mwena umwe wi Rift Valley na mwena umwe wi Western riu andu ni marigagwo atiriri ana iko mundu ni ahota kuguciriria andu ri araguciriria andu a mwena uriku so no akorwo ena wasi gukorwo ati tondu Trans Nzoia ni na cosmopolitan population ri ndungiuga guku ni kwa Baruhia ni kwa andu othe tondu nginya ikurukirio kuo na Kalenjin cirio kuo koguo no igweka wasi kanini no ndigwiciria thiini wa Trans Nzoia he mundu ngingihota kuhitahitana na governor angiuga ati ni akurugama kana ni akurwira giti kiu ringi ni araugire ni agukidefend kunyu murajiciragia ati ndire kiharo think twice no riu ni kuga atiriri siasa cia national ni eherera uguo ni kuga atiriri ni ndatiga siasa cia national Kenya mbejoke mucie okorwo ndo Western mona mundu ni uyu ri reke arugamirire siasa cia national riu Sifuna na hoti ucio wa kurugamira Western na hoti ucio tondu ariri thaici kwina ugaruku wa gisiasa ona thini wa Mount Kenya na tutugaga uguo ni kugite na kwina ihinda ria ituika ni kwagirwo gukorwo kwina atongoria eru ungirora mwena wa coast andu ta Joho ni magirwo gukorwo makirekereria wathani uthi kuri andu eru oko ni ikamba-ini taguo andu aria maturite kuo matingitura hau ati no oko ni mwena wa Meru ni kurarwirwo no gutuika kiongozi wa Meru tondu mundu gwitwo Kiraitu ni araugire we siasa ni atiga Central taguo kundu gutari na ituika no Rift Valley na ni tondu president ni kwa kiumite Western kwina ituika na Nyanza kwina ituika so no gicigo kimwe tu gia Kenya gitari na process ya crisis ya succession tuthie karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ĩno ya People Daily rucini rwa umuthi na karatathi gaka karaheana ngerekano ya ithurano iria ciahanĩkire tarĩki 27 mweri wa 11 ciarĩ ithurano 24 ciarĩ ithurano 6 cia ubunge kimwe gĩa seneta na 17 cia MCAs kana arũgamĩrĩri ward o ũndũ ũmwe na ithurano 4 iria irakorirwo igĩtabanio tarĩki 26 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ kimwe kĩrĩ kĩa ubunge kũrĩa Isiolo South na 3 cia ũrũgamĩrĩri wa ward na kuria mwena wa thirikari uroneka tari guo reka wega muno ithurano-ini ici riu gukiuria gikiyuria hihi giki ni kionereria kioria gukahana 2027 ni gukahana kiama kia UDA ona tondu ndu maigaga ati ni one term ri ni kironania ati kina hinya na kina uhoti wa kuhota kurwira itei cia kundu na kundu tene turegaga gitingihota kuhota giti ona kimwe mwena wa Central na nikihotete ite cigana ona na ungirora margin ya namba ĩmwe na namba igĩrĩ ni margin nene tene ni turegwatagia tukoiga atiriri toko ni kwari na haro atumia makitigira kumira kana ni gwathukirio ni imwana by election ici cirari kuo ni cia juzi gutire kundu kurari na ngui koguo mutingiuga ati atumia ni maremirwo ni kumira kana andu aniaru ni maremirwo ni kumira uguo ni kuga atiriri either ciama ici ingĩ itirarehe candidate strong kana matirahota guthoma ground mone wega uria muingi urenda na ni kuga atiriri UDA ina nyota wa utongoria na ciama ici ingĩ itirĩ na nyota ũngĩhota gũkinyĩra ũcio wa UDA na no siasa ni gũtirĩ mũndũ ũheagwo gĩtĩ nĩ kũrũĩra mũndũ arũagĩrĩra so angĩkorwo ciama ici ingĩ ciothe na cianyitana rĩ nĩ iraremwo nĩ kũhota kĩama gĩkĩ kĩmwe rĩ ũguo nĩ kuga na 2027 andũ no maige one time kana maige ũrĩa mekuga no maremwo nĩ kũmobilize andũ ao maikie kura nĩ makahotwo na ũngĩenda kũmenya wega barometer ya bũrũri mũndũ athiaga akĩroraga by election tarĩu tene ũngĩendire kumenya tuge hindi ya Moi kũngĩagire na by election ona candidate ciothe cia opposition cianyitana nginya anene a national politics magathie kuhura campaign tuticokete kuona undu tocio na andu a United Opposition mundu eragwo candidate no DP reke muturi athia karwire gitini giake aya angi makeyeheria ona niraiguire hindi ngiri gathia kiuga atiriri DCP ndire yahotwo tigeroga metie candidate
ndaiguire gutheka rĩu ndũngiuga atĩ DCP ndĩrĩ yahotwo na ndĩrĩ yarũgamia mũndũ koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩthima hinya nĩgetha ĩmenye ũrĩa ka perform hĩndĩ ya 2027 no nĩ maiga atĩ ũyũ candidate nĩ wa DP ũyũ nĩ wa Jubilee ũyũ nĩ wa kũ megũtũra mahotagwo nayo nĩ dalili mangĩaga kũnyitana 2027 nĩ makahotwo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere kũheana ngerekano cia ithurano cia na hau kabere rĩrĩa by election ciana kĩhũthĩka gũ test ground kũmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte na gĩica ikuĩ nĩ ragĩtarĩria ũhoro wa kĩama kĩa UD ũrĩa kĩarũgamirie mwaka wa Njigũ kũrĩa Kĩambaa na hihi DCP na ciama ici ingĩ gũkorwo itekumĩria andũ marũgame nĩ gũgũkirĩtie perception njũru kũrĩ mũikia wa kura. Thĩna wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩtuge ta rĩu mwena wa Central rĩ tondũ nĩ nyonete ũguo maita merĩ rĩ kĩama kĩa tuge ta kĩa DP ĩkaga gĩtĩ kĩarĩ gitũ tũrenda tũcokerio akageta hokaya na ngucanio handũ ha mwethe candidate ũrĩa strong rĩ mũkaiga atĩrĩrĩ gĩtũhei candidate wa kĩama kĩu kĩanyu na nĩu mũngiuga ũguo rĩ nĩ mũkũremwo nĩ kũhota tondũ mwahota kũrehe candidate ũrĩa ũrendwo nĩ kĩama no ti ũrendwo nĩ kura. Ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ na ngwĩciria UDA nĩ ĩkaga ũguo kuma mahinda kwa mahinda rĩ nĩ gwĩka opinion poll mũkamenya atĩrĩrĩ Njoroge nĩ endetwo Mũcatha angĩkorwo tũkwenda kũhota gĩtĩ kĩa Mũcatha rĩ mũndũ nĩ ũyũ nĩ tũiguithie Mbũgua atige kũrũgama Njoroge arũgame nĩgetha tuoye gĩtĩ gĩkĩ no mũngiuga kĩama kĩrenda Mbũgua na Njoroge no ũrendwo nĩ ground no gũthama egũthama na nĩkĩo ona nginya independent candidate rĩmwe nĩ marahota tondũ mraiga nĩ mwanyima ticket ndathi kũrũgama ndĩ independent na mũndũ arũgama independent athiaga thirikari-inĩ so matirĩ na formula njega nĩ methe formula okorwo nĩ mekwenda kwanjia kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa wĩikia wa kura na mobilize ground tondũ ũngĩrora ta UDA nĩ ra mobilize onokorwo nĩ ciringi ĩratembea nĩ marahota kũ mobilize bata nĩ ground nĩ ĩrathiĩ na siasa nĩ ta mũbira gũtiramakania kana nĩ ũthakaga wega kũramakania kana nĩ ũrahota ũbungire bao cigana exactly rĩu ona ũngĩthaka wega na wage kũhota nĩ wĩra wa noti ona ũkona red card na mũhote atirĩ thĩna kwĩragwo atĩrĩ na gĩthũngũ the end justifies the means na politics nĩ gwĩkoragwo okay tuthi karatathi-inĩ ga gatatũ rũgano rwa mbere harĩ igũrũ no kũhĩtũkĩra rũratarĩria ũhoro wa siasa cia kũrĩa kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira kũrĩa rĩu ũtongoria ũragĩthiĩ na mbere ũgĩcenjanagia rĩu kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee ũndũ ũmwe na Governor Simba Arati wa kĩama kĩa ODM arĩa rĩu erĩ nĩ makoretwo mahumbĩtwo ta aria a rũrĩrĩ rũrũ no nĩ marakĩringithanio na thũng'a cia hau tene Professor Sam Ongeri o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Chris Obure arĩa maragĩtanywo nĩo marĩ ho moereire mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩthii kũrũmĩrĩra gũtiga siasa kana gũtiga ũteti kwa the late Simeon Nyachae rĩu hihi atongoria aya a ihinda rĩrĩ nĩ mekũhota gũtwarana na ihinda rĩu rĩngĩ kana ihinda rĩrĩ nĩ mekũhota kuona between Matiang'i na mũndũ wĩtwo Simba Arati no hihi ũkũinainia rũrĩrĩ rwa Gĩthii twakorwo twahutĩria ũhoro ũcio wa Ituĩka ona Gĩthii mena the same problem no mũhaka kũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria wa siasa cia icigo citiganĩte na kũndũ na kũndũ Matiang'i kũrũa na Simba Arati nĩ symptom ya Ituĩka rĩu rĩroka na nĩ rĩgũka before 2027 na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria tondũ no mũhaka haumĩre mũgambo ũmwe ũrĩa ũriugaga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũrũ mwerekera witũ nĩ ũyũ no ndũgĩkorwo wĩna two centers of power no mũhaka hakorwo na ũmwe ũkũhota na ũngĩ ũkũhotwo he kĩama kĩrĩga gũcinda by elections cia Kanjũra cia MCA mwena wa Gĩthii na gĩtongoragio nĩ journalist kĩama kĩu no andũ maigaga atĩrĩrĩ journalist ũyũ rĩ no kũigua igĩtwo haha mbere kĩama nĩ kĩa Matiang'i ũguo nĩ kuonania Matiang'i agĩkorwo nĩ ekũhota kũhota by election 2 3 kana 4 gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga atĩrĩrĩ ũyũ tiwe mũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ na nĩkĩo ũrona agĩthiĩ kũu ena bunjo nyingĩ mũno na nĩ mararĩ kuona kĩama kĩa DCP nĩ ũkũririkana na andũ a Kalonzo na marachafua taũni ĩyo mũno na maraiga okorwo mwĩna haro mũke rĩ nĩ ũngĩkorwo ndũngĩtũhũrĩra na kũu no tũrehere hathome na makera Simba Arati angĩkorwo wĩ mũrũthi rĩ rehe nyanake ciaku na ithuĩ tũrehe citũ tũng'ethanĩre so ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ no mwaka hagĩ na mũndũ ũkwĩyumĩria o gĩcigo tondũ ũguo nĩguo siasa cia Kenya cihũragwo
nigetha ugatuika atiriri wathie Kisii mundu uria ukwendaga ukoragwo ina ugeni uyu riu iyo haro ni irarwo ni ndegwa ici igiri na no mwaka hagie na imwe kuhota na ingi gukorwo ina namba igiri haria maguru-ini ma karatathi gaka ndukariganirwo mundu gwitwo Matiang'i ena ciringi iratindikiririo ni kiama kia Jubilee na mundu gwitwo Simba ndari na uhoti ucio koguo kungituika ni kumobilize andu kana kuruta wira wa gisiasa utari na ciringi ndungihota kuruta wira wa gisiasa koguo ndukae kuriganirwo Matiang'i ena mayu Simba atari namo na iguru oguo Simba aratetera giti kia governor Matiang'i no agwire arathakira haria iguru erigi ingi tugweterera tuone ana andu aria maramahe mawaitha maramwira atia kurira giti gia president arwire gia prime minister Matiang'i tondu no ahote kuruta wira hagie na presidential candidate ukuhota kuguciriria andu no tondu muruti wa wira ri aheo wira wa gutindika thirikari na akorwo na madaraka ma kuigana nigetha aria makahota ri magie na aruti a wira ningi ariona akiria ariona na miaka mbere yake miaka na mingi no kore mararemwo ni kuguciriria andu na ni arathie uguo kona ni aracunga kanitha na riu mutongoria ndekwenda gucunga mbere ya andu koguo ni ena wira mwingi wa wetagwo personal branding ni arabatara gwika personal branding okorwo ni gukatika andu aria angi makihiuria wero ekagwo ngingo koguo ni arabatara branding nigetha etikirike no ni ageretie muno tumuhe ha kwaria githweri ni araremererwo tukiambia ri akiambiriria bite njega muno cia githungu no ari mwarimu wa literature kana ni athomithirie no ndirikana agiuka kirathi no ari mwarimu witu ni arutaga ndumiriri njega muno na githungu no umenye muikia waku arabatara yumeteria wa munyoro riu ni arambiririe kumigirira agikorwo ri athie athondekete branding yake ri ni agwitikirika na atige muno kwiyumia tari no na ithe turoreho wira tutige kurora kiria nikio rero atiriri ni twethe mundu ukwendwo ni andu wina githithi no we tondu wina gicokari twaingira thirikari riri ukaruta wira na tugakuhe giturwa kinene haya karatathi-ini gaka ga gatatu haria maguru-ini hena rugano rungi rurariria uhoro wa mbara irathie na mbere kuria bururi-ini wa Iran na iria gikuruhanitie mabururi mangi makiria ya mugwanja na ni haro gatagati ka Iran na Israel odumwe na bururi wa America kuria tharikirano irathie na mbere guitika na Trump ni araugire muthenya wa ira tutire turambiriria na twina wiki ingite inya uguo tugikarikia wira uyu no ni tuthiete na mbere na njira nene muno riu haro ino ni ambitie ku affect economy ya Kenya tondu exchange rate ni ambitie kwambata na iri ugwatini wa guthie na iguru makiria maguta mahota kwaga na haro ino no rigane tukirwo ati turero ng'ano cia Ukraine kai turia kiria naku no kurigana 2022 kwari siasa cia mugathe auga haro area ikuria niyo edituheirie akorio hau na no ni kuturutaga ngano by the way na Russia ni kutuguraga fertilizer koguo ngega fertilizer murimi wa macani ri ni ekuona thina na ma Russia ungia ngano ni namba igiri irio iria ciriagwo thiini wa Kenya namba imwe ni mutu wa mbembe namba igiri ni ngano namba ithatu ni waru ungiaga ngano andu ni mahuta Kenya so ino haro ya Middle East ri ni gukorwo ina thina munene tondu maguta meguthio uguo ni meko matikwaga ni mekugia goro tondu handu hetagwo the Strait of Hormuz maguta maingi mahuthagirwo thiini wa thi mageraga hau na ni undu wa haro ino ekuo ri kambuni cia insurance ciraugire meri yothe kuguthwo kombora hau ithu tutire nao ni meteithie riu gutire meri iretikira kugera hau okorwo ni Saudi Arabia ni kuma maguta Qatar ni kuma maguta Jordan ni kuma maguta mabũrũri mau mothe ri me ugwati-ini koguo mangiaga kwetha kihonia na kugia na thayo region-ini iyo maguta ni mekugia goro haro no ndi muhutia tondu nyuma thie Dubai umuthi ndireteirwo indo no riu ri ndege cia kanjo ri ninga yokugiteire tondu Dubai mararumia mikawa ndironire kwa kanete gwa kana so no twarie kihoto ri atongoria a thi ni magirwo ni gwetha kihonia
kia haro ĩyo tondũ ũgĩkorwo ukiuga haro ndĩrĩ mwago na hatirĩ bata wa andũ marũe angĩkorwo no mahote kũiguithania. No kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ nĩ ta mũbango wa Netanyahu na Trump nĩ gũtigĩrĩra nĩ maharagania ũtongoria wa Iran wothe tondũ kũu kwĩna maguta na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarũĩrwo nĩ maguta mau. Nĩ ũronire magĩthiĩ kũnyita mĩgwate president wa bũrũri wene maraugire nĩ mwĩkũĩrwo wa wendia wa ndawa na magekĩra mũndũ kũhota kũmenderia maguta na bei ya raithi. Na thutha wa thikũ ithatũ Trump akiuga nĩ twa sign contract na thirikari rĩu tũrĩgũra maguta na bei njega mũno. Nĩ ũronire magĩthiĩ gũcogotha Nigeria nĩ kumaga maguta maingĩ mũno na Trump araugire nake kũu nĩ arona kwĩna imaramari nĩ agũthiĩ gũtwara haro kũu kũratuĩka nĩ ambĩtie gũtwara mbirarũ kahora nĩ so gatirĩ kĩndũ atĩ kĩrarũĩrwo gatirĩ thayũ ũrarũĩrwo kana ũtongoria mwega kana kĩ nĩ maguta mararũĩrĩrwo. He nyamũ ĩtagwo BRICS na China na Russia nĩo matongoretie thĩinĩ wa nyamũ ĩyo na Iran nĩ aligned na mabũrũri maya merĩ na maguta I think around 80% ya maguta ma Iran magũragwo nĩ bũrũri wa China. Correct. No China hano haro-inĩ ona gũkĩhaya wo itiganai no nĩkĩ andũ a China nĩ ogĩ mũno tondũ o maroraga atĩrĩrĩ nĩ atĩ andũ aitũ mangĩteithĩka. Ũririkane China kwĩna andũ 1.5 billion. Mũngiuga nĩ mwambĩrĩria haro acio nĩ mekuona thĩna mũnene mũno na China rĩ ĩna andũ nyũbũrũ thĩ yo yendagia indo Kenya, Russia, Ukraine gũtirĩ kũndũ China matendagia indo. Koguo nĩ hinya makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarũgama na andũ aya na kwagĩa na haro nĩ tũkũmateithĩrĩria. Ũrĩa mangĩka rĩ nĩ gũthiĩ UN. Okorwo nĩ kwatuĩka kwĩna kura ĩrĩa ĩtagwo veto power. China ĩhũthagĩra veto power kuga ĩno haro ndĩkũrũo na tondũ veto power nĩ very powerful China ĩyo nĩyo ĩhũthagĩra handũ ha kũhũthĩra matharaita. No ũririkane onao mena problem ya ũtongoria na nĩ merĩga kũruta atongoria kĩama kĩu gĩtongoragia bũrũri wao. Ndiũĩ no kũririkana kiumia kĩhĩtũkĩte ona anene a jeshi nĩ marambire gũcenjacenjio. Koguo China nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo ĩna hinya no ndĩrenda kuoya mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Russia ĩna nuclear. Koguo ĩngiuga atĩ ithuĩ nĩ gũthiĩ gũteithia Iran rĩ ĩno haro ndĩngĩrũĩka na noguo Putin augire hatirĩ bata wa kũrũa haro ĩtarĩ na mũhotani tondũ tũgũthira ithuothe. Na tũrĩ o hau maũndũ-inĩ mau macio ma haro bũrũri wa Russia nona no ũrathiĩ na mbere na kũrumia bũrũri wa Ukraine. No ririkana atĩrĩrĩ niĩ ĩyo ndimĩtaga haro tondũ Russia ĩigana ũũ Ukraine ĩigana ũũ. Russia ĩngiuga nĩ kũnina Ukraine hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ no ĩhote kũmanina. No Putin nĩ andũ aitũ twaragia ruga ĩmwe no ũrĩa marenda mena mĩtugo marenda gũthiĩ NATO na tũtirenda mathiĩ NATO. Rĩu mamagũthaga ũguo tarĩ kũmakomonga mũtwe nĩgetha matige gũthiĩ. Niĩ ndingĩmĩta haro pase nĩ ya kũmonia atĩrĩrĩ hau mũrenda kũgera rĩ tigai kũgera. No rĩu Russia ĩngiuga atĩ ũmũthĩ ana nĩ kũnina president wa Ukraine rĩ ana matingĩraria ndagĩka. Ũrĩa ũkagera rĩ na ndandĩkĩte ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ Ukraine nĩ ĩrĩ iria rĩtahehaga. Maria mothe ma Russia nĩ mahehaga magatuĩka ihiga no Ukraine nĩ ĩrĩ iria rĩtahehaga na hau nĩho meri cia Russia cigeragia indo iria cithiaga kwendio mabũrũri maya mangĩ nginya maguta mau maumaga Russia na nĩho irio na indo iria ingĩ ciũkaga Russia cigeraga. So ũngiuga we nĩ watuĩka Ukraine wathiĩ kũingĩra kĩama kĩa NATO na NATO nĩ thũ ya Russia no mwaka ũngĩgũthwo. Na Trump augire atĩrĩrĩ tũtingĩteithia Ukraine tondũ ti a NATO. Ona nĩ aracokeririe ũguo atĩ mbeca iria ciahũthĩrirwo rĩ nĩ ingĩateithĩtie haro ĩno ya Iran tene. No rĩu kĩũria gĩakwa kĩrĩrĩ nao China rĩ nĩ mebangĩte ihinda rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo moete bũrũri wa Taiwan maugaga nĩ wao. Taiwan moire tene nĩ kwao no officially haya Hong Kong rĩ naguo no kũrĩ o tũmaũndũ mendaga kuoya ĩtuĩke no yao. Na rĩu nĩ mona America nĩ maguthũka kũrĩa Venezuela macenjia thirikari nĩ mathiĩ Iran meka ũrĩa meka nĩkĩ gĩkũmagiria nao kana mũndũ ũngĩ bũrũri ũngĩ ona Kenya mũno Museveni General Muhonzi anauga no akagũhe story ya China. China maigaga atĩrĩrĩ China mangĩrũa na Taiwan ĩyo nĩ civil war nĩguo maigaga ti haro ya mabũrũri merĩ. Na ambassador wa China aigaga atĩrĩrĩ
Taiwan is China's Taiwan. Nanyita kogo acio matituaga atĩ nĩ bũrũri ũngĩ marahũra. Ũrĩa gwekĩkire nĩ atĩrĩrĩ, Taiwan nĩ ka Ireland na karĩ na andũ a British na maragia gĩthũngũ kĩega mũno, na ndigwĩciria gwĩ kũndũ kwaragio gĩthũngũ kĩega ta Taiwan. No maigaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ njimbo itũ, tũtige kwarĩrĩria maũndũ maingĩ. So haro ya China na Taiwan nĩ tofauti na ya America na Iran, tondũ mau nĩ mabũrũri merĩ. Twambe tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard, tuthome kĩongo kĩa mbere, tucoke tuingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa ya Daily Nation. Na mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ tũrendia shares cia Safaricom iria itanyĩtwo kũrehe mũigana wa ciringi bilioni 244, mbeca iria igũturanĩrwo ciothe ciĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩretwo Infrastructure Fund. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrogota mũigana wa ciringi trilioni 5 iria ikũhũthĩka kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ, mabarabara na maũndũ matiganĩte. Rĩu Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ akorirwo akĩanĩrĩra na tarĩki 17 na akiuga tarĩki 19 Dithemba nĩ akorirwo akiuga nĩ marĩkĩtie gũthondeka mĩtaratara yothe ya maũndũ marĩa marabatarania, ona kambuni ĩrĩa twatuĩka nĩ kambuni ĩkũregistrwo nĩ registered na already nĩ mbeca itarĩ cia kũruta wĩra, na nĩwe warĩ the only shareholder. Yes, na ũhoro ũcio ti mwega tondũ warĩ na nĩtwawarĩte. Rĩu nĩ araugire maheni no rĩtwa tũrĩ narĩo. Araugire atĩrĩrĩ, kambuni ĩyo ti thondeke, no ngwĩciria nĩ ũrugarĩ ũramagia tondũ andũ nĩ manjĩtie kũria ciũria. Wa mbere, thirikari ndĩngiuga ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa kũhota kũrũgamĩrĩra mbia citũ, reke tũnengere Njoroge nĩwe tũrona wĩna ũhoti. Hatirĩ gwathiĩ ũguo. Na nĩ ũkuona ciama mbia ciothe iria irarũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, ciĩna thĩna mũingĩ mũno ta SHA na e-Citizen, ciothe cirarũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ, itirarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũgwethwo mbeca ingĩ 5 trillion cicoke cinengerwo mũndũ ũngĩ rĩ, ũguo nĩ kuga thirikari nĩ ĩraremwo nĩ kũrũgamĩrĩra resources ciayo na ndararũgamĩrĩra tũhũ. Exactly, ararĩhwo gĩcunjĩ gĩa he gĩcunjĩ ararĩhwo o ciringi weka transaction ciringi 50. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mũtaratara wa kuga mbeca ici ciaingĩra nyũngũ ya thirikari ya treasury rĩ, mũndũ ũyũ official wa thirikari rĩ, kana nĩwe investment secretary, tena nĩtwarĩ na investment secretary, nĩtwarĩ na accountant general, andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra mbeca icio me thĩinĩ wa umbrella ya thirikari. No rĩu ndũngiuga atĩ nĩ tũkũrogota mbia tũnengere Njoroge atũrũgamĩrĩre mbeca twĩ thirikari, ũcio wĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Koguo angĩkorwo nĩ araugire kĩama kĩu ti gĩthondeke, matiagĩrĩirwo nĩ gũgĩthondeka, nĩ methe mũndũ gũtuĩka accountable thĩinĩ wa thirikari na akorwo ena wabici treasury, nĩgetha kũngĩkagĩa na mahĩtia rĩ, mũndũ ũcio nĩ akohwo. No rĩu kũnengera mũndũ private gũtirĩ kũndũ tũkamũtwara. Na rĩu rĩ, kĩũria kĩha kĩrĩa kĩhakĩrĩ cia Mũkenya, angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ werĩtwo nĩ mũkinyanĩru, ona president anauga twĩrĩndĩ mbeca icio cingĩingĩrĩte next week tũgũthonga na mĩako, na harĩa iraingĩraga hatirĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka mĩario ĩrĩa tũgũkorwo kiumana na mĩario na atongoria aya. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, Mbadi o ũyũ rĩ, ena announcement ũhoro wa IPO, mbeca icio githĩ itiraingĩrire icio cia Kenya Pipeline, cikamba gũthiĩ kĩondo-inĩ gĩa thirikari treasury. Angĩkorwo nĩ ikauma treasury rĩu cithiĩ infrastructure fund rĩ, nĩ megwĩkĩra system icio cia kũruta wĩra ũcio. No gũtirĩ mbeca ikwaga gũka thirikari-inĩ tondũ infrastructure fund ti thondeke. Nĩ wanyita, hĩndĩ ĩrĩa gathondekwo rĩ, no transfer mageka mbeca icio cingĩre hau. Ũrĩa kwagĩrĩire na mũtaratara ũrĩa mwega nĩ atĩ infrastructure fund yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thirikari-inĩ thĩinĩ, no ti nja wa thirikari. Okay, tũmaheni tũnini nĩ mwega. No ndũĩ ũtongoria nĩ mũritũ, na ũngĩenda kũiguithia andũ atĩ nĩ mararuta wĩra rĩ, rĩmwe nĩ ũmaheaga kĩoneki ona gĩtarĩ kĩrakinyanĩra, nĩgetha makagĩa na mwĩhoko atĩ we nĩ mũraruta wĩra. No na gũkũ thutha nĩ pressure mũrekĩrĩra andũ, ũkamera no igua nda announce kĩama nĩ kĩrathondekwo, ndĩrenda kuona marũa mau thutha wa thikũ ithatũ. Ona mũciĩ rĩ, he mũthuri wa njĩrire ndũngĩkorwo wĩna wĩkĩrĩra wĩ mumĩranu mũno rĩ, ndũngĩhota kũachieve maũndũ maingĩ, mũnenda tũmaheni tũnini, nĩgetha kaiga indo nĩ iroka.
mwihoko andu matũragio nĩ mwĩhoko. So rĩmwe andũ a thirikari nĩ maheanaga ciĩranĩro citarĩ cirakinyanĩra, andũ mageciria nĩ nginyanĩru. Twĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation tondũ mathaa namo nĩ mainamire biũ. Nĩ twakorwo twahutio ũhoro wa ngucanio ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ ga mĩahũ ĩno ya Linda Ground na Linda Mwananchi, na rĩu kĩũria kĩreyumĩria hihi nĩ Sifuna marejistĩte kĩama, nĩ mũndũ masponsĩte, kana nĩ mwonjoria mũkora ũronire mweke aramenya haha nĩ ndĩrĩona kaũndũ. Aca rĩu rĩ andũ arĩa maraumire na kwĩna ciama igĩrĩ, no kana hĩndĩ ya Kĩereweke na Tangatanga. Ino nĩ ODM rĩu ĩna Kĩereweke kĩayo na Tangatanga yayo, tondũ kwĩna Linda Ground na kwĩna Linda Mwananchi, na rĩu ciama ici cierĩ rĩ cirarĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ kwahoka ciahokanĩte. Na njĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ, history ya Kenya tũraga ĩcokagĩra. Nĩ twarĩ na Ford, kĩama kĩarĩ na hinya mũno, gũkĩgĩa na Ford Asili na gũkĩgĩa na Ford Kenya, na ciama ici cikoragwo ciĩna hinya rĩ cingĩahoka ititongoragia bũrũri, na noguo Ford Asili yekire na Ford Kenya ciahoka magĩcindwo nĩ Moi. ODM rĩ nayo rĩ nĩ yanjia kwahũka, onokorwo ODM nĩ ĩkoretwo kuo mĩaka 20 na ndĩrĩ yahota presidential race rĩ, rĩu chances ciao cianyihanyiha makĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mangĩaga gũkorwo me united, future ya ODM nĩ yathira. Rĩu manjia kwĩĩta Linda Mwananchi, Linda Ground, ũhoro wa icungwa nĩ wathira. No ndigwĩciria he mũndũ ũkĩte akera Sifuna rĩu niĩ ndĩna ciringi ũkangũnĩra tũkũruta wĩra. Sifuna nĩ kuona nona atĩrĩrĩ, haha ndĩna mweke, na tondũ andũ aya matirathikĩrĩria rĩ na nĩ marenda kũingĩra thirikari-inĩ rĩ, na niĩ ndenda gũthiĩ mũng'ethanĩro rĩ, reke thiĩ na andũ akwa tũgathimane hinya mbere. Na ũngĩrora history ya Kenya tarĩ gũkorwo nĩ referendum, nĩguo tũtũrĩte twĩkĩte referendum. Raila hĩndĩ ĩrĩa endaga gũthima hinya wa thirikari rĩ etirie referendum ya 2005 makĩhota. Referendum ya 2010 rĩ andũ arĩa othe mathiĩ mwena wa green rĩ Ruto athire no, tondũ ndendaga atĩ kũhota, endaga gwĩthima hinya. O nĩ andũ aya tũngĩthukania nao rĩ tũngĩkinyania namba ciakwa ihana atĩa. So ona ũyũ noguo areka, tũngĩthukania na kĩama gĩkĩ rĩ no gũkorwo ena hinya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ anatekire break, araugire nĩ mweri wa Ramadhani na andũ marĩkie kwĩhingania gũcokereria. Nĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, absence makes the heart grow fonder. Ndũngĩtũra o mũthenya wĩ kambĩini, rĩmwe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria nĩgetha andũ magakũmici makũria Sifuna rĩ areciria atĩ harĩa arĩ ũmũthĩ, nĩgetha andũ makagĩa na meciria ma kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ tondũ akirĩte rĩ kakirĩte na ũru. So it's a good strategy politically ya gũthiĩ hibernation nĩgetha andũ meyũrie nĩkĩ. Tũkĩndurwo parallel na marĩa manahanĩka rĩ, nĩ ũkũririkana after referendum ĩyo wagweta ya 2005 nĩho ODM yaciarĩirwo. Correct. Na he wakiri wathire akĩregister kĩama netagwo thia nkolu kanetagwo arĩ mũmeru akĩregister kĩama kĩa ODM, na oya angĩ magĩtigwo na ODM Kenya. Mĩeri 3 mbere ya gĩthurano rĩ Kalonzo na Manzo rĩ magĩkũrana kĩama, Raila agĩtigwo atarĩ kĩama, athire gwetha wakiri ũyũ mũthuri na niĩ ndarĩmĩire ũkwenda atĩa toko nĩ mũndũ nake ũronire na ngandũa nĩ marehirie ũrugarĩ. Ũguo ciana cia Kenya ihũragwo era kamweke haha no tũhote kuona ciringi. No rikana na Musalia rĩ agĩteta atĩ Kenya Kwanza yarĩ nyamũ yake, yarĩ idea yake, acokire kũigua nĩ ĩrarejecirwo mwena ũrĩo akĩmaka. So nĩ gũthiaga ũguo tondũ mũndũ ũrĩa wa mbere kwĩyandĩkithia ũcio nĩwe party owner kana party leader, na andũ tondũ nĩ maũhĩgire rĩ nĩguo matũrĩte mekĩte. Ona LDP ĩrĩa yarĩ ya Raila rĩ ya register nĩ mũndũ wetagwo Kothe, acanũraga njũĩ na gĩcini. Hĩndĩ ĩrĩa Raila agire kĩama rĩ athire akĩgũra kĩama kĩu kuma kwĩ ona kĩama gĩkĩ twĩtaga TNA, kĩambĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo nginya wambĩtie gĩtagwo NAP. So mũndũ athiaga wathondeka kĩama rĩ we ũgaikara wetereire hĩndĩ ĩrĩa gĩkabatarania rĩ ũgakĩendia. Koguo nawe no ũthiĩ ũthondeke kĩama ũthiĩ kwĩregistera tene nĩ tene. Ngũrora kana Skiza Ground rĩ tikĩoe rĩ slogan tijoe ngwĩciria tũngĩkara nayo rĩera twĩkĩrio hanini tũgũcoka nawe tũthiĩ. Hena riboti ya kĩeha mũno ĩha ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩrauga atĩ kwa ihinda rĩa mweri
umwe tu umwe muhituku kumaria cukuru cia hingurirwo ciana 8 nĩ ikuĩte kumana na mathĩna matiganĩte mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ici nĩ iria ciũĩkaine ũrikane gwĩ kũngĩ hihi gwĩna ciana ikuĩte na itikinye magathĩti-inĩ na kũratuĩka ũndũ ũmwe ũtũmĩrĩte maũndũ maya mahanĩke nĩ tondũ leader education edu afya yari insurance ya ciana nĩ eheririo rĩu mwana atwarwo thibitarĩ athiaga kwĩrorerwo ũrĩa arwaru arĩa angĩ marerorerwo na gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo mũciari atangĩreka na thukuru ikorwo ina ũhoti wa mbeca cukuru itiracoka kũrĩhĩra ciana no tũkwaria ũhoro ũcio twambe tũikĩrio hanini mwĩroreri ndũgathiĩ kũraya tũracokereria ndagĩka itarĩ kũraya tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Raha Ũkarekera rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 5 twambe tũrũge ithaa Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Woza moka laiweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada keda shahoine kinya sai 11 shahoine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nagwa wakere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Nagwo wagatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki InStyle. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Mwĩroreri mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na kũguũria magathĩti nĩ njũkĩ mũhũngairwo atũmenya nĩ marĩkũ mangĩ marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Mbũgua Ng'ang'a mwandĩki wa mabuku na ningĩ mũthũrimi wa maũndũ ma gĩũteti na mũthathaũri na tũthiĩte na mbere na ngathĩti ya Daily Nation na ndakorwo ndahutia kũringana na riboti ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group ĩronania atĩ ciĩko cia ciana gũkuĩra macukuru nĩ ciongererekete na nĩ ũndũ ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrakuruhania na kũgwa kana kweherio nĩ thirikari kwa mũbango wa Edu Afya ũrĩa warũgamagĩrĩra ciana cia thukuru hĩndĩ ĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ igakorwo na indũgamĩrĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩa ciathiĩ mathibitarĩ-inĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ kweherio, mwana atwarwo cukuru arathiĩ akerorerwo, thibitarĩ arwara arathiĩ akerorerwo, thukuru ndĩrĩ na ũndũ wa gwĩka, ona angĩ atĩ nĩ maragũtwarwo thibitarĩ tondũ wa mũtaaramu gĩake atĩ no mwĩtire mũciari oke mwana wake etwarĩre thibitarĩ. Ciana 8 nĩ ikuĩte tamu ĩno. Na menya tamu ĩyo nĩ hĩndĩ gatagatĩ ciana iracokire ira. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩũru na mathukuru na nĩkĩĩ tũngĩka nĩgetha ciana itige gũkua. Ndũngĩtwara mwana cukuru ũcoke wĩtagĩrwo mwĩrĩ, ũguo tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ.
gũthiĩ na ndarora rũgano rũrũ rĩ ciana imwe nĩ kũrwara na ingĩ nĩ accident mũndũ akagũthwo nĩ bathi ya cukuru cukuru thĩinĩ kana akanyua maĩ agĩtubĩra akaga kumĩra na andũ acio matwarwo thibitarĩ rĩ matiraheo ũrigiti tondũ ndagĩtarĩ aramera atĩrĩrĩ ĩtarĩ mũciari wa mwana arĩhe nĩgetha mwana arigitwo na gũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo angĩkorwo nĩ twarĩ na system njega rĩ hatirĩ bata wa gũthũkia system kana kũmĩeheria angĩkorwo nĩ yarutaga wĩra tena tũtiaiguaga case ta ici cia kuga atĩ mwana nĩ atwarwo thibitarĩ aga ũrigiti in fact no ndirikane koligi ũmwe witũ mwana wao agĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo na mamũtwarire thibitarĩ na agĩtangĩkĩrwo na makiuga korwo nĩ ithuĩ twehokagĩrwo tũtingĩhota kuona mbeca icio cia kũrigita mwana ũcio na nũĩ ciana nĩcio future ya bũrũri na ciana cingĩanjia kũigua tũtirĩ comfortable thĩinĩ wa cukuru ona gũthoma nĩ gũkũrema mũciari angĩmenya atĩ mwana no arware ndagĩka yothe na we mwenyewe ndarĩ na mbia cia gũtwara mwana ũcio cukuru mũciari ũcio ndagĩkorwo ena thayũ wa meciria nĩ tũthondeke bũrũri tũtigagĩka maũndũ maingĩ angĩkorwo he ũndũ ũrarutaga wĩra rĩ tũthiĩ na mbere naguo okorwo nĩ tũrenda gũcenjia rĩ tũcenjie to make it better not to make worse na magĩthiĩ na mbere no tũragathĩrĩria SHA na no SHA nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgitĩra mũndũ wothe nĩkĩo ĩtagwo public health fund tondũ yugĩte atĩrĩrĩ o mũndũ wothe mũrwaru rĩ angĩthiĩ thibitarĩ ya thirikari rĩ tondũ ithuothe nĩ tũrarĩha magoti rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrigitwo so ndũngiuga atĩ mũndũ mũgima ũrĩa ũrĩhaga rĩ nĩ ekũrĩhĩrwo kana angĩkorwo nĩ mũciari rĩ ũtoke na kandi yaku wonanie nĩ ũrarĩha SHA rĩ mwana waku ndekũrigitwo ambai mũrigite mwana tũranagie ciũria ciũkage thutha-inĩ no rĩu mũciari nake rĩ angĩkorwo nĩ ararĩha SHA rĩ mwana ũcio wake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrigitwo na kũrorwo na ritho rĩa tha angĩkorwo nĩ egũthiĩ thibitarĩ no okorwo no kũhoteke universal health care rĩ ikorwo na mwambĩrĩrie na ciana na andũ arĩa vulnerable nĩgetha gwatuĩka mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ akamba gũtangĩkĩrwo thibitarĩ ĩkĩmenyaga thirikari nĩ ĩkarĩha ngarama ĩno at some point tũkwĩhoka maũndũ maya nĩ megũkorwo magĩthingatwo hatirĩ bata wa gũcokia bũrũri na thutha angĩkorwo twĩna mũtaratara ũraruta wĩra rĩ mũtaratara ũcio nĩ ũthiĩ na mbere nginya harĩa ũgathondekwo wagagĩre no ndũngiuga rĩu rũgamia twambie system njerũ andũ maikarage handũ hena gap mataramenya nĩ atĩa gwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ndiũĩ kana nĩ arimũ megũkĩheo kĩrĩa contact cia SHA nĩ ũkũrigana he riboti ĩrĩga kũrekererio o ũrĩa ũĩ mũndũ kũrĩa noguo ũrateithio ũhoro ũcio nĩ wanjĩtie gũcoka nginya WhatsApp group-inĩ no ĩ mũndũ SHA atũhe approval ũguo tiguo system cia thirikari ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na hatirĩ bata wa kũnengera arimũ namba marĩhũraga thondekai mũtaratara mũndũ athiĩ thibitarĩ akarigitwo reke kĩige riboti ĩngĩ ĩkĩrĩrwo ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ka mbere na ĩgatenderio karatathi-inĩ ga kanana ka ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maigithagia mbeca cia ũkũrũ-inĩ kũrĩa NSSF nĩ megũthiĩ hathara na nĩ tondũ rĩu nĩ kũrahithũkire igoti-inĩ atĩ rũhonge rũu rwa mbeca cia ũkũrũ-inĩ NSSF nĩ rwoire mũgũnda kana rũkĩgũra mũgũnda warĩ wa Google fraudulently woetwo rũgĩcoka rũkĩwendia rũkĩenderia SACCO rĩu SACCO ĩno nĩ ĩrakĩrĩmire mbeca ici igoti-inĩ na rĩu nĩ megũcokerio mũigana wa eka 98.8 iria ciarĩ cia mũgũnda wa Prison na rĩu mũgũnda ũyũ ũrendeithio SACCO ya KO Teachers Cooperative Saving and Credit Society wendetio mwaka wa 2004 no rĩu mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wĩreke ngwĩre NSSF nĩ umĩte hanene andũ a NSSF marĩ andũ orũ mũno hĩndĩ ya Moi titharu no mamenereria mũno nĩguo makĩrĩ andũ orũ marĩ na ngungo itarĩ na mĩhaka mathire makĩgũra mũgũnda matagĩrĩirwo nĩ kũgũra makenderio mũgũnda bene makarĩha andũ acio andũ ana na ngwĩciria mũndũ to Njirongo ũhoro ũcio ndagĩrĩirwo mũno no korwo nĩ aragĩtũtigire tondũ nĩ akoragwo involved na maũndũ ta mau ma kwendia mĩgũnda ya thirikari ũgakora ministry ĩno nĩ ĩrenderia ministry ĩno mũgũnda no ĩramba kũgũra he broker magathiĩ makagũra mũgũnda kuma kũrĩ andũ ana maigua mahũthĩra mbia cia NSSF cia andũ arĩa marathiĩ retire magacoka magathiĩ makenderia mũgũnda ũcio rĩ makenderia mũndũ ũngĩ icio nĩ mbia maita maya iria mekũrĩa so hau hena thĩna tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ igoti-inĩ rĩ na system nĩ icenjagia na nĩkĩo kwĩragwo andũ matige gwĩka maũndũ moru tondũ thirikari nĩ icenjagia 2004 waingĩra thirikari njerũ rĩ makĩona nĩ mekũhĩa makĩendia mũgũnda tondũ Kibaki akoretwo aingĩra
sako ya arimu nayo ri irathi igoti-ini igatwathire gwa kai mwene mugunda agioka akiuga mutingiaka haha guku ni gwakwa riu kuratuika macokerio mbeca icio umenye icio ni mbeca iria andu maturite maigana andu maigaga magana meri mweri hindi ro gathie NSSF gwitia mbia ciaku ri ukero ni irarirwo ni igoti na ni mahitia mekirwo 1994 ona hindi yo we ndwari ho na andu amenyaga ni kurathie na mbere maundu ta mau na ndwari wigiririku na nikio ngukwiraga atiriri mbia ciothe cirahutania na muingi ri ni cikare thirikari-ini nigetha kungibatara kuoha mundu ri ni tukamenya no tukagira gwake haya andu acio NSSF matiagirwo ni kurara kwao magigukorwo menjera tukiaririria uhoro uyu no aria meho thaa ici ni maretetera muno marauga tutihana acio ni niguo no ndukioi ko maria muoya acio marutire wira ucio mucabu ri ni magirwo ri gukorwo na indo icio ikinyirwo itigatuike ni mbeca cia mundu ucio koro-ini igucoka ningi iwacokerwo rita ria keri tuthie karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ na karatathi-ini ga gatatũ cirarĩrĩria kana karatathi ngathĩti page ĩno cirarĩrĩria ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Emuru Dikir Johana Ng'eno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ ũrĩa acũngĩrĩire Johana Ng'eno acũngĩrĩire gwatũranio gwa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kilgoris mwaka wa 2007 gĩgĩtuĩka gĩcigo gĩa Transmara gĩkiuma icigo igĩrĩ cia ũmbunge kĩmwe gĩgĩtwo Transmara West na kĩu kĩngĩ Transmara East na nĩ thutha wa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Ng'eno eyumĩrĩtie hĩndĩ ĩyo arĩ mwanake mũnini agĩtetera ihoto cia rũrĩrĩ rwake akiuga nĩ rwatiganĩirio maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere na hĩndĩ ĩyo nĩguo Mheshimiwa Mwai wa Kibaki athondekire kana atũranirie gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge manene ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga thutha wa gĩthurano gĩa 2007 na thutha ũcio 2013 Johana Ng'eno agĩkorwo agĩthurwo ta mũmbunge na akoretwo arĩ mũmbunge mũrũrũ ũũ wa gũtetera andũ ake kũrerĩkana arĩ mũmbunge mĩaka 14 arakoretwo anyitĩtwo maita 18 nĩ ũndũ wa kũregana na thirikari iria cirarĩ ho mahinda matiganĩte nĩ ũndũ wa gũtetera andũ ake ndĩrathomaga rũgano rwake mũthenya wa ira one of the PAs ati ndararĩ na PA ũrĩa ũngĩrwo nĩwe PA though harĩ one of them ũragĩtuĩka nĩwe ũramanage constituency no araikaraga maica atĩ oka Nairobi rĩ nĩoĩ mbũgu akorwo Nairobi mũkagũtha wiki igĩrĩ nake athiĩ Kericho rĩ nĩ arĩ kĩmwana oĩ kũu makagũtha wiki we nĩwe PA ndereba rĩ nĩ ng'anioĩ araikaraga maica ma bodyguard rĩ inyuĩ thiĩi nĩngũmwarĩria he was a man of the people. That's correct. A true hero. No riu ri gikugeragwo hatiri undu ngihota kuga tondu riu mundu ucio ni aragitutigire no ni ingiurio ri ateti ri no etanera ni Moi na twa muhuraga ri Moi ndathiaga na ndege maita maingi athiaga na bara nigetha agathia akionaga uria andu mareuga na akaiguira na ni athiaga akarugama handu o uguo no thiku ici turahura uteti wa etagwo whistle fly whistle stop. Yes. Twenda guthii Nandi, twenda guthii Mombasa, twenda guthii North Eastern the same day. Na ndege ici turahuthira ri ni ndege huthu. Na itithii wega hindi ĩrĩa kwĩna huhukanio kana mbura kana matu. Andu makekira pressure nene itagirwo ni gukorwo iho tondu bũrũri ũyũ gũtirĩ kũndũ ũrathi ũngĩthi Nandi ũmũthĩ hũre ciaca ciaku rĩ rũciũ ũthiĩ Gĩthumo hũre ciaku rĩ hatirĩ handũ haugĩte no mũhaka ũthiĩ mĩcemanio 5 o mũthenya so andũ nĩ matiga kwĩkĩra pressure ici nene ciaku no mũhaka ũkorwo ihana na the same day. Wa kerĩ rĩ nĩ tũthikĩrĩrie mĩgambo ya expert. Yes. Pilot yakwĩra tũtingĩhota gũthiĩ kũhana ũũ rĩ etha njĩra ingĩ kana mũhorere nginya kĩhuhũkanio gĩthire mũcoke mũthiĩ kũrĩa mũrathiĩ. Koguo ateti na nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra mũno na maũgwati mangĩhota kũgitĩrĩka nigetha matige gũtũma bũrũri ũgĩe na wagagu tondu mũndũ ũyũ ararĩ njamba ya rũrĩrĩ rwao rĩu matigwo matarĩ na mũndũ wa kũmarĩrĩria. So andũ nĩ mehũge na matiga gwĩka maũndũ tarĩ pressure ne menayo rĩu ndathiĩ ũteti nĩ ũkũrũgama ndũkũrũgama. Karatathi-inĩ ga gatatũ nĩko tũkũrĩkĩria nako nako kararĩrĩria ũhoro wa mũrutwo ũmwe wa mathomo ma nursing Jacob Bethe
nĩ mũirĩtu ũrĩa werutĩire mũtino ũyũ wahanĩka na akĩambĩrĩria gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ mũtino-inĩ ũyũ, na kũringana nake harĩ andũ aya 6 ana makuĩte hau harĩ ũmwe wakuire thutha wa ndagĩka 5 na ũngĩ agĩkua thutha wa ndagĩka 30. Jacobeth Jepto agakiuga korwo kwarĩ na ũhotekekanu barabara mwena ũcio ciarĩ thũku mũno na emergency services nĩ ciakinyire na ihenya kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩahonokire ũyũ waikarire mathaa ndagĩka 30 na akuĩrĩire moko-inĩ make. Ucio nĩ mũndũ ũĩ calling yake. Yes. Ya kuga atĩrĩrĩ wĩra wakwa nĩ wa kũhonokia mĩoyo. Onokorwo niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ũgwati-inĩ bata nĩ hote gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ. Na mũirĩtu ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ngerenwa nĩ tondũ nĩ arutire wĩra na ngoro yake na kwĩrutĩra. No system citũ nĩ ciamũbĩirire. Korwo nĩ mabũrũri mangĩ nĩ kũngarĩ na rescue. No nĩ waigua kwĩna bad weather. Na gũtirĩ na barabara ona korwo kwĩna ambulance ĩrĩ ndĩngĩakinyire ona korwo kwĩna ndege ĩrĩ itingĩokire. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ andũ matige gwĩkĩra pressure mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau na andũ mathondeke bara. Na niĩ ndakenaga mũno tondũ Moi angĩokire kwanyu barabara nĩ ciahũragwo iraka. Rĩu nĩ mwamenyaga Moi okorwo mũtimwendete nĩ mũranwo na pothole. No rĩu aya akũmbũka rĩ nĩ hathara kũrĩ mũingĩ tondũ rĩu mũtirateithĩka ground-inĩ. No mũirĩtu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtugwo na tondũ nĩ hĩndĩ ararĩkirie cukuru rĩ aheo wĩra nĩ thirikari nĩgetha ahote gũthiĩ gũtungatĩra andũ arĩa angĩ mena mĩrimũ na nĩ onania gĩthomo gĩake nĩ agĩthomete na ngoro ĩmwe na nĩ mũndũ ũngĩhota kũrutĩra mũingĩ wĩra. Thank you. Ndĩrenda ugie ũhoro twakĩrĩkia kanoti kega. So ndakena mũno na nĩ ũkuona nĩ wacoka na ũgĩe na kiumia kĩega. Ndio no ndũngĩ ngiuga no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga atongoria a mabũrũri mothe nĩ methe thayũ na matige haro na Kenya taguo nĩ matige ngũĩ andũ magĩe na thayũ. Thank you very much. Ũcio etagwo Mbũgua Ng'ang'a na nĩ mwandĩki wa mabuku na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na ningĩ no mwandĩki wa mohoro nĩwe tũkũnyitanĩire nake nĩguo tũtaũkwo nĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ makĩria na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtũhe mahinda maku. Thank you very much. Rĩu rĩera tũcenjie ngia na katuni ke haha mwĩroreri nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra Mheshimiwa Jane Kĩara mũmbunge wa Naivasha nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtaũkwo nĩ mangĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũteti wa bũrũri harĩa ũrũgamĩire na katuni gaitũ agĩkorwo nĩ ũrakona nĩ mwaki ũrĩrĩmbũkĩte kũrĩrĩmbũka mũndũ ũrĩa wĩinamĩte harĩa na ena thigithigi nyingĩ mũtwe wake pole sana etagwo Antonio Guterres niwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri United Nations na rĩu ararigwo ekũhoria mwaki ũrĩkũ. Harĩ na mwaki wa mbere harĩ igũrũ biũ nĩ wa bũrũri wĩtagwo Israel ũkĩrũa na Palestine. Harĩ na haro ĩngĩ nĩ ya Ukraine makĩrũa na bũrũri wa Russia na DRC Congo na kuo nĩ ũrona ũrĩa maũndũ magagatĩte kũgagata. Haro ĩrĩa ĩtaninĩte kiumia kĩmwe nayo nĩ ya bũrũri wa US manyitanĩire na Israel magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru magĩkiuga aya nĩo makoretwo makĩrũgamĩrĩra imaramari na itoi thĩinĩ wa thĩ. Nayo haro ĩngĩ nĩ haro rathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan kũrĩa imaramari itiganĩte ciragĩthiĩ na mbere na kũrũa na mbirarũ cia bũrũri ũcio na nĩ ũndũ ũmwe ũkĩrehete ũrugarĩ mũnene mũno tondũ amwe arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa haro ĩno ya Sudan nĩ merĩkanĩte already nĩ makoretwo mahetwo passport cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote gũkorwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja tondũ matingĩhota gũthiĩ na passport ciao. Na ndeto ĩno ĩrahithũkire kiumia kĩhĩtũku thutha wa bũrũri wa Amerika kũnyita ũmwe wa andũ arĩa mekĩrĩirwo mĩkana bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũtongoria wa gĩkundi kĩa RSF aranyitwo arĩ na passport ya Kenya. Thutha ũcio list ya andũ kĩhĩria bũrũri wa Sudan ĩrakorwo ĩkĩrekererio o ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ arĩa marerĩkana mahetwo passport cia Kenya na njĩra ya ngungo. Mwaki ũgakĩrĩrĩmbũka ũguo rĩu thĩinĩ wa thĩ gĩkundi kĩa UN kana kĩama kĩa UN nĩkĩo kĩagĩrĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũgĩthingatithia thayũ na ũrũmwe no kĩrarigwo gĩkwambĩrĩrio rĩkũ. Rĩera tũnyitanĩra Mheshimiwa Jane Kĩara nĩ arĩkĩtie gwĩkinya. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you muno. Kuma twĩrĩga-inĩ ũrĩ mũhoro. Kuma kwĩrĩgana ndirĩ na ũru Ngai nĩ mwega. Yes. Na no tũragĩcokia ngatho. Karibu sana. Mũno nĩ ũndũ wa mbura. Yurĩte.
na guku ndakora ta ya hutha urenda uma nene muno tukakiuga no wega ni mwathani na tondu yaura uguo ri gwaku nikuo kurari kuru kwina riuba tondu ni rambatite iria ni riambatire riti kwambata makiria hihi kuhana atia andu aria marigicĩirie iria ria Naivasha riu ri icio ni undu wa ungai tondu tutirakimenya ona rirambataga kwiriwa riu ni gukuma mai maume Nyandarua maume ku riu ndiura kurithie ona gutuika ni twa recommended as a committee in parliament. Yes. Undu kuu kurorwo ni environment committee na magiuka na uria ma recommendire riu ucio niguo tutakamenya riria ukahingio ni thirikari ino ya kwaria tu na ndiri undu ikaga no Ngai no akire na hinya ya recommended andu marihwo mendinde andu marihwo andu meherio ku maheo mugunda kana makiheo mbeca makagure mugunda okay na tugithie na mbere na kurumanira na ndeto iyo ni ucenjia wa ria tondu na Rick Nakuru no gwe hana Baringo no gwe hana ni gurerekana maundu maya mocenjia wa ria abogeithie mwiroreri ni ngumugeithia muno eroreria Kameme TV tutirigaine na ni ngugikena ni gukorwo guku ndwa Naivasha ndimugeithie muno ndimwiraga ni nyu mutumaga Kimani ajite niguo koguo ni gucokia ngatho na ndikigeithia andu othe reke itwaranirio hanini tondu bururi uyu ni witu na tutiguthama thank you na kuma twirigaine ri ndwari muhagure kuria kamiti-ini ri kamiti yo ndekirirwo ri agoragwo ngicokagio to no nginya ukorwo na imwe ni ngoragwo iyo ya ngima na michithi ngima na michithi niki kamiti iyo yagagirwo kieni uguo mundu atwero hona oneka ta demotion tondu ndiri undu yaragiriria munene tiga kana abunge ni marĩire kana matirite kana kwivoga kana ndio yaragiriria munene koguo tugikaraga uguo tondu niguo nake mwene bururi oigire hihi uyu niguo twagire uko tukikara tiguo twagiriire Kimani wira ni bataire kubangwo wega na wira ubangagwo kuringana na uhoti waku tariu ni ndari committee itiagwo ni speaker itagwo atia ya discipline ya members no turoragwo mundu uyu ri discipline uri ungihota no nditagwo uguo ni kuriganirwo ni yariganirwo uria yitagwo ni ndari committee ya migunda kundu twakirora maundu ma migunda no irwo no tunyirwo riu mundu ungiuria akiuria uhoro wa migunda ni rona uri raiywo ri riu ndangiendwo hau tagwitu ri iraiywo kuyo right left and center handu hari gathaka ga thirikari kana gatoyo mwene ni kuia makaiya nginya ya reri makaingata andu mari kuo ni maingatirwo gwacoka gukarehwo angi korako maundu manene Naivasha ni njie muno migunda riu koguo kamiti ikiheanagwo uguo na mundu ni acokaga agecokia mucii akauga atiriri ugithirwo ni andu aria maguthurire Naivasha ri utiri handu eri tugathii kamiti ino uru no gutunywo giti gia ubunge tondu riu kiu ri kiu ni kuga ndukiri wira no kiu kungi ri ni marupurupu kana ni favor ya Ngai no agwetwo horo wa migunda na icera riri murari na mutongoria wa kiama kia DCP ndumwe na atongoria ciama cia mung'ethaniro mwi kuria mai mahiu ni mwaroririe muno horo wa ati kwi migunda miiye ni maundu mwina nyumia yamo tondu ni tuwe migunda ya ADC ni ya thirikari migunda yo riu ni migae kaheo arata kuri kundu kurarimwo
kurari mo ni matinga ma thirikari ma National Youth Service boko ni andu makomborete hihi National Youth Service ndi koborwo ni mundu NYS koguo ni thirikari na ngari ni cia youth iu koguo ri na ni turamenya tondu no manyithireire ministry ri tuge riu ta ministry ya migunda ri uhoro muno wa mataito ndu ukiri na PS na registrar iu ni kuona no magarure kana tutika ni magarurite magamatua yao no turakiuga thirikari igigacenjia ni tui migunda ya thirikari yari iriku ona korwo guri taito no nginya igakanju ta mubunge wa Naivasha ni ati oreka hihi gugitira andu aku na indo ciao mundu kiria gigiake tondu ndaragitunyo kuraiyo gwa thirikari ndio na icio nowe wihokeirwo tondu ni okiriho icio ndiru ndu ingikanie aca no kwirorera icio no kwirorera ni cia karuri mutongoria wa bururi karibu sana tutigane na icio passport ni urona ureithiete wiki ni yathira riu gutari ndumiriri yumite kuri minister wa ugitiri wa thiini minister wa maundu ma nanja director general ona kana president we mwenyewe kuga either passport ici ni maheni kurahenanio kana gogo ni cia kanjo kana thuthuria ni wambia ona matikuga tondu nio mareka uguo na itumi ciao koguo ndungi expect undu waganu ucio mekite macoke matuike ati ni maguka kurua naguo tondu mekite uguo deliberately na itumi ciao ni undu wambiriirie kahinda reke njuge ona korwo tito ici iraheo riu tondu ici ito iraheo tutio iraheo ni undu wa kiri ona ukora na corruption yambiriirie tene na yambiriirie na kwendia citizenship ndio twatuaga ni andu marenda gwitongia ni kuga atiriri riu Kenya na titeri mwene tondu guku kuri andu aingi muno matari aguku o ica ikuhi ni uraiguire president akiuga mihake hinguru riu ni kuga bururi uyu no ahinguriirwo aitu na acio ni mahuraga biashara nao ni ukurika atukirwo ni former deputy president ona ni anerwaga tungi gitoi kimwe airport maundu maya maraumira matiaragia maundu maria inywe muramahura namo tondu ni gukiuga ni ma confirm ati uguo niguo mekite okay na agikorwo passport ni njuyo nawe ni detail ikoragwo ho mundu agikegwatira passport yake ona we mu Kenya agikorwo passport ni ikinyite gikiro kiu ri ifadi na ifadi ni twahingurire narikana korari na vetting committee ciari hau kabere riu committee icio ni ta ciahani ta cia disbando tikuhana ciahanire niguo thario cia tharirio hindi ro aiguire mutongoria wa bururi auga ati gutire vetting ucoka gwikwo ri umenye hindi iyo no kwahitanire nikio ndakwira riu Kenya ndiri na mwene no muki muruti wa besha ni tuigua kuri ivande ona iheanagirwo Somalia uma ohoro ucio tutire twamenya iwithio wira witu no ukiaria nigetha andu mamenye atiriri ona korwo kuhana atia we umenyere tondu ndiwe kana ni makarehe andu aingi ta ithue andu aturia guku nigetha tutuike ni matucinda gugithurano igienda andu othe o mundu amenye ena jukumu ya gucokia Kenya haria yagirire gukorwo iri kuringana nawe maundu maya ni undu wa githuno gia 2027 kumwe ni kuo kana kuingi na kucenjiriga hani ndakwirire Ruto riu ndari undu ungi areka tiga 2027 utire kindu atangi sacrifice ni undu wa 2027 no thayo wa bururi ungirora thayo wa bururi ukiritwo ni githurano gwicira ndacokia kiu Ruto ndari na wira na thayo wa bururi in fact ona no ende kurwo kwambe kugia githagathago ambe atigithirio kwirwo one term ndo ndukungia githagathago andu ni makwambiriria
kwĩbanga na ũndũ ũngĩ na thirikari na nerehe matho mangĩ na yuge gũtirĩ gĩthurano gĩgwĩkwo kwĩna thĩna rĩu gũtirĩ ũndũ atangĩka including gũcina bũrũri ũhĩe tũkũhoya Ngai tũtigakinye hau nĩ mũrarĩ na icera rĩambĩrĩirie harĩa Maĩ Mahiũ rĩgĩtuĩkania Naivasha, Naikuru, Girigiri, Naikuru, Subukia, Nyahururu. Evaluation yaku ya icera rĩu ĩrahanaga atĩa? Icera rĩu rĩrarĩ rĩega mũno na nĩ rĩratũkenirie. Nĩ kwambĩrĩirie kwĩrwo Deputy President former ndagũthiĩ Naikuru na ndagoka Naikuru ona agatũmĩrwo message ĩyo na agatũthomera atũmĩirwo nĩ mũthuri wa etagwo first gentleman tugacoka tũkerwo kũrĩ na mĩkora mĩingĩ mũno ĩkĩrĩtwo ho koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩrathire nywe nĩ tũrakenire mũno na andũ nĩ maramwetereire na njĩra nene mũno kana timu ĩyo yothe ya United Opposition marametereire na njĩra nene mũno mambĩrĩirie gwakwa Maĩ Mahiũ na Maĩ Mahiũ andũ nĩ maumĩrire na ndĩmacokerie ngatho tondũ one kwarĩ tene mũno mokire rũcinĩ na andũ nĩ mahotire kumĩra na magĩkĩe ũhoro na makiumĩra kwa wĩingĩ no rĩu gwakĩakĩa tũgĩkinya Naivasha rĩu narĩo rĩu rĩarĩ iria rĩa mũingĩ ona ndirĩ ndona mũcemanio ũigana ũguo Naivasha tondũ ndũraga warĩ mũcemanio mwega mũno andũ nĩ maumĩrĩte ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ ithuĩ mĩcemanio itũ ĩrĩa twĩkaga rĩ no gũtangatha mĩtandao na mũnene of course nĩ akĩhaipĩte andũ akĩmera no mĩcemanio andũ aya angĩ mathiaga marĩhwo itarĩ mũrĩhe koguo ũngĩona mũcemanio wa United Opposition ũigana ũguo ũmenye rĩu nĩ kũrĩ na ũhotani mũnene wĩho tondũ nĩ ũkuona andũ nĩ akenu ta rĩu nĩ ndĩronire mũtongoria wa bũrũri na gũkũ ndagurĩte ani na andũ aingĩ no andũ acio matikenete no kũmwĩrorera tondũ mokire tondũ nĩ marĩhirwo mainũkie kĩrĩa makũinũkia no arĩa nĩ andũ magacanjamũka makona kwĩna hope tondũ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku makona kũrĩ mũndũ ũramarĩrĩria na rĩrarĩ rita rĩa mbere gũkorwo mwathiĩ ũguo gũtarĩ na ngahĩha nyingĩ cieyumĩria thĩinĩ wa mĩcemanio nĩkĩ kĩracenjirie hihi? Ngwĩciria no gwĩcokera marecokerire ona gũtuĩka nĩ ndĩraiguire andũ arĩa marehaga ngahĩha kana arĩa mabangaga mĩkora ĩyo rĩ no merirwo nĩ wananchi ita rĩrĩ mwageria rĩ gwĩciria nĩ inyuĩ mũgũthama kana biacara cianyu tũthũkie icio nĩ cianginyanĩrio andũ arĩa marehaga mĩkora na no atũria Naikuru na nĩ ahũria biacara magakĩrwo nĩ raia mũgerie na inyuĩ mũmenye mũtirĩ biacara rĩu ngwĩciria marakĩgũagũa tutinagĩa na ngahĩha tol na Naikuru nakuo andũ nĩ meyumĩririe mũno ona ikwarĩ Girigiri handũ tutarũgamire na nĩ harĩ mũtaratara-inĩ nĩ handũ hetagwo Barnabas utanakinya Naikuru harĩa pipeline no hau naho rĩ nĩ mbura yaurire mũno hau twahĩtũkire na mbura na twakinya Naikuru no kwauraga no gwathuthuaga na andũ nĩ marenda kũigua ũhoro magũikara mbura-inĩ tũkehanda mbura-inĩ tu andũ makahe ũhoro makaũkunda biũ andũ aya mheshimiwa maumĩra rĩ nĩ maraumĩra kwa wĩingĩ kũmũthikĩrĩria no gwakinya nĩ ta ngerekano ya ithurano nini irahanĩkire kũrĩa mwena wa Mbeere North kũrĩa na gĩcigo kĩa Evurore na gĩcigo kĩa Mũminji irarĩ na ithurano nini na no gĩcitaro-inĩ kĩa Mount Kenya gwakinya nĩ gũikia kura rĩ ũgakora maũndũ nĩ macenjia ukwenda wambe ũria atĩrĩrĩ nĩ amararũgamĩtie andũ ithuĩ na tũtiroĩ kũrĩ ithurano niĩ ta niĩ ndĩraiguire rĩu andũ magĩkũngũĩra ũtarakĩrĩra wĩra wakĩo nĩwaiguire ta kwarĩ mũndũ twathiĩte campaign kũu no mũkĩũĩ Karisi nĩ atigĩte gĩtĩ kĩa ward kĩa Mũminji na tũtiendaga kũrũgamia mũndũ yaca no ndũĩ mũrũ wa nyũkwa angĩhũrwo mwena ũyũ rĩ na uma na ũhoti wa kũmũteithĩrĩria ũmenye mwarume inyuĩ rĩ andũ mathiaga gũcindana mwathiĩ gũcindana rĩ
kura depend kana uri wa race iyo ndungithie kwara raini ya 100 meters yakorwo thiaga 800 meters ithuĩ tũtirarĩ na wĩra wa gĩthurano kĩu ona miumirĩra wakĩo ngwĩciria ndũnaigua ithuĩ mũndũ ũragweta ũhoro wakĩo kana kuga nĩ kũrathire nĩkĩ because tũtirĩ twendaga ũhoro wakĩo ndakwĩra niĩ ndĩraiguire rĩu gũgĩkũngũĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na kũrarĩ gĩthurano. Mheshimiwa toko nĩ kũra mũreire haha muona ũrĩa gwaikarire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tingĩũra tũtingĩũra mũkĩona handũ hatũthigithwo andũ mauge ngakete arĩ let's give it a wide berth. Acha ningĩ rĩ Kenyambe ngwire mũndũ gwĩtwo Kimani gĩthurano kĩa by election ona kĩu kĩrathire kĩa mbere ĩyo ti yardstick ya gũthima popularity andũ a Embu nĩ tu ũrĩa mathuranaga na tũkaiganĩra na nĩ ona hĩndĩ ĩyo ithuĩ twathiĩte gũteithia mũndũ wa Democratic Party na nĩkuo twagĩthire ona cira ndũkĩrĩ igoti-inĩ wa gĩthurano kĩu tondũ gĩtiaumire wega kĩarehire ngahĩha kwarũirwo koguo ĩyo ti yardstick. No ndĩrona ta mũrate mweke tondũ ũngĩkangerekano na ya mbunge ĩyo ĩngĩ ngerekano ya kĩa tũtige kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa gĩthurano kĩu ndakwĩra ithuĩ tũtirarĩ na wĩra wakĩo ona hanini tondu ko turani na wira wake uri ungiatuiguite kuuria watuiguire atwari kuo hindi wengi ona utikanie ndiari kuo ni ndathire Naroko nikuo ni ndatumirwo na ni giakwa kia Naroko kai ndacindire no kiuria ni riri gute momentum wa ku build momentum wa githurano ri ucio ti momentum ni uyu ithe to he horo wa Naikuru ri was a big achievement. Eyo neo momentum. Tondu riria andu mai mahiu maumirire na njira nene muno ri ucoka ukiumira andu na Ivasha ningi muno ri riu andu agirigiri nao makona makaumira even more muthenya wa keri riu guthie Bahati na Thubukia riu andu mari au aingi muno eyo neo momentum ira tura build nitugieterera tuone kana momentum ino ni mukumi convert riu ni tukumi convert tondu riu ningi weekend ino twemirwo thiko icho ithatu murambiriria ku ndiwe geography ya Meru ni no guthi okuria ngatwarwo ni njariria andu na umenya Meru ni marauga wega gitimena kio na matigetie miaka ino Mheshimiwa ni nyu murenda kumathukiria tutiaragia uhoro wa Meru ngari kinye na ku twaragia uhoro wa Mount Kenya no turathie region ya Meru which is in Mount Kenya but for them Mheshimiwa Roko minister wa utungata wa muingi ni augite ithu turi Mount Kenya East na no ni studio ya Ruto tondu uguo niguo mendaga ona endaga gutuika ati niwe kingpin ati wa Mount Kenya East no uguo tiguo kuhana gucia tweterere tuone uria Meru gukahana na wagweta horo wa Meru ni turonire former governor na former minister Peter Munya ni arari campaign ni cia nyukuria Githii na ni arokire campaign ni cia nyukuria Naikuru hihi ni momentum ino ya his coming murakate niguo turauga atiriri organizing secretary witu wa kiama gitu ni Linturi ari kuu Munya ni arokire no mundu wothe uri wa brigade iyo ya one term ni mwitikiriku andu no riu ni momentum ati andu othe ni marona uguo niguo kubataire gukorwo gugithi undu ucio naguo kandwara handu hangire twirigaine na ya Mheshimiwa kwani na mung'ethaniro nduhana gatawe ikarire gite-ini kimwe kwa igua mwena utorarumia mwena no ni turonire icera Githii atongoria othe maumanite thutha magathikaniriria makagwetana makaganana marauma hau marathie Naikuru riu no tuona ona Meru ni murathie na mugukona Munya na mundu gwitwo Linturi hau niki kiracenjirie ni kiambiriria ngwaci nyingi wira uthiaga ukibangagwo no nginya ono ukibangagwo mundu aikaraga uguo akona tiriri ingia guthira haha ri ingia kurumirira haha ri ndahota guthie no njira ikande andu maikaraga magicokanagiria magakirana tiriri we hindi ri andu aku maraturuma ri tuonaga ta tutari hamwe no ni wameni uguikara nyumba yaku ugithondeke reke njuge no mubango wa wira kana hari mundu uri na thutha uramusukuma uratuika the former president ni arageria gutindika atongoria yothe maikare kabo-ini kimwe
niĩ ndimuiguĩte na ndimuonete no nĩ ndĩrona rĩrĩa manyitanĩire ũguo arĩ wega. Yeah. Na you still hold the belief tũgũthiĩ ũguo kana mũng'ethanĩro gũthiĩ ũguo nginya gĩthurano-inĩ? Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa mangĩhe Kenyans kana mahoya marĩa tũngĩhoya kana mahoya marĩa marahoyo, andũ mathiĩ marĩ hamwe tondũ mena gĩtũmi kĩmwe. Inyuĩ mũgĩthiaga kwarĩra gĩũthi kĩanyu na ũthune ngĩkahana ta ĩrakunũka ya mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na Mwaho Mũregani kĩama-inĩ kĩa ODM, hihi nĩ kũrĩ na mĩario mombĩtie na kũrĩ na dalili cia ũnyitanĩri gatagatĩ kanyu na Mwaho ũcio? Iyo nĩ njega. Ndakwĩra mũndũ wothe ũrauga Ruto ainũke rĩ nĩ mũrata. Iyo nĩ qualification ya mbere. Ũcio nĩ mũrata tondũ no nginya tũimbie gĩkundi gĩkĩ na hau hena ũndũ maita merĩ. Kũrĩ na njatũkano ya ODM. Njatũkano ya ODM rĩ ĩmwe ĩrauga ũrĩa tũrauga na ngwĩciria nĩ njiguĩte Sifuna is on record. Yes. Akiuga we nĩ warute wĩra na gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ. Koguo near that time rĩ nĩ tũra expect andũ maikare thĩ mabange mamenye atĩ handũ haha rĩ nyamũ ĩno no nginya tũmĩgũthe kĩongo. Na gũka gwa Sifuna nakuo ũmenye nĩ gũkũrĩ na establishment ya gũgũcenjia ta rĩu kũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa kuma mwena wa Western, George Natembea kuma mwena wa Western. Rĩu equation ĩno mwena mĩtaratara ya kũbalance, ũyũ agĩũka ndakaiguĩte ũyũ atindĩkwo, ũyũ agĩũka ndakone ũtaratindĩkwo. Gũcia nĩ ũrathoma, you are reading too much. Tũrauga reke andũ moke othe hamwe. Akorwo agenda nĩ ĩmwe matirĩaga anja yũrĩa tũgũikara. Ndũyũ gĩta na iruga mwecimu no nginya ũrore kĩrĩa thaburia ciaku rĩ cingĩruga nginya ha. Kĩma no tũrathiĩ tũrauga andũ othe nĩ moke. Ona cia broad base rĩrĩa marĩnoga menda gũka rĩ nĩ moke. Okay. Tukĩrora ũndũ ũngĩ, ciana nĩ ikuĩte mũno macukuru-inĩ nĩ ũndũ wa mũtaratara gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group nakĩo kĩratarĩria gĩkauga nĩ ũndũ wa mũtaratara wetagwo Edu Afya warũgamagĩrĩra ciana macukuru-inĩ. Mũtaratara ũyũ nĩ wakanjirwo na andũ othe makĩhatĩrĩrio thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgu Ang'ang'a haha arauga onake nĩ ngurubu-inĩ cia WhatsApp nĩ kwambĩtie message ĩngĩ unajua mtu kwa SHA. Hihi woni waku wa maũndũ maya ma Edu Afya gũkanjwo na mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ wothe? One, system ciothe cia thirikari ya Kenya nĩ cia collapse. Arĩ gĩthomo nĩ ya collapse, arĩ health nĩ ya collapse. Koguo rĩ maũndũ maya nĩmo tũrauga tũkwenda gũthondeka tũngĩrekwo tondũ ndiũĩ kana nĩ ũraingĩria kĩũndũ kĩnene ũtapilotete tondũ kũrĩ ũndũ wendaga kũgerio no ti kũhatĩrĩria maũndũ. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ũhoro wa SHA nĩ gĩthĩna kĩnene mũno tondũ gũkũ tũraikara tũkĩragwo SHA nĩ njega, gũkũ tũraikara tũkĩiguaga bilioni nĩ ciora. Koguo rĩ ĩyo nĩ conduit ya ũici. Thirikari ĩno no kũiya raia. Hena thĩna. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ andũ makiuga atĩ tũtirĩ na agenda nĩ gũthondeka maũndũ ta macio tondũ nĩ tũrona nĩ marathiĩ ũru. No na inyuĩ mũtiramagweta mũno nĩkĩo mũrero mũtirĩ na agenda? Na inyuĩ mũtiramanĩrĩra mũno? Nĩ tũranĩrĩra. Tũngiuga nĩ ekĩte rĩ macio ekĩte rĩ tũtikũhana take. We augire Uhuru, thirikari ya Uhuru nĩ ĩkĩte no acoka rĩ rĩu ndwathondekire. Ambĩrĩirie maũndũ make marĩa marĩ moru magĩikara o hau ta rĩu augaga ũhoro wa magoti oka rĩu agĩthũkĩrĩria akĩongerera mũno, akauga ũhoro wa mawĩra aingĩra gũtirĩ. Na nĩ njĩraga youth tondũ hihi hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ ho tondũ hĩndĩ ĩyo nĩo marĩ ciana nĩo matetagĩrwo no mage kũmenya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki rĩrĩa aingĩrire augire andũ othe macoke Kenya na gũthondeka mawĩra.
na mawĩra makĩanjia gũthondekwo na makĩoneka na economy ĩkĩagĩra. Ona andũ ta mũthuri ũyũ numaga wĩtagwo Moses Kuria akoragwo na kũu Saudi Arabia nĩrĩ okire Kenya. No ĩno ya Ruto rĩ nĩ ciana iratũma nja na ti mawĩra fomo nĩ mawĩra mokombo. Ukona iretu nĩ matũmirwo nja magathiĩ magakomborwo nĩ mũndũ tawe ũmakomborithagie maraya ũrĩhagwo. Rĩu acio nĩ andũ maheirwo passport merwo kũrĩ mawĩra nja. Arĩa angĩ ũrona marathiĩ makendio Russia. Arĩa angĩ ũkaigua andũ marathiĩ mawĩra mokombo. No kũngĩgĩa kamweke kega ka wĩra ona mũtimenyaga macio matũmagwo andũ a rũrĩrĩ rwake kũngĩgĩa kaũndũ ta kau. No aya angĩ nĩ ũkombo mũtheri. Mheshimiwa tukiaria maundu macio bunge rĩ no hoti wa kumarũnga na mwĩrĩga mũcemanio kũrĩa Naivasha na speaker Moses Wetangula akĩmwĩra atĩ kũringana na ũthuthuria mekĩte 56% ya bunge matigacoka na mũkenya ciragia abunge maiguĩte nuthu yao matigacoka rĩ nĩ mekwarahũka na mambie rĩu kũrora maũndũ tondũ ũrĩa ũtakorwo nĩ mwaka wakwa wa mũico reke ngaririkana na kaũndũ kega. Hihi ndũmĩrĩri ĩyo nĩ kwambia kwarahũra bunge maũndũ ta maya mambie kũrũngwo atĩ ciana nĩ irakua matuĩke strong cold demand ndwafie coke kana hihi ceki agĩrithio kũrora ciana irĩ macukuru na arwaru arĩa angĩ. Bunge no rutaga wĩra ũrĩa Ruto arenda na arĩa mangĩmũkararia nĩ anini mũno. No mũndũ akainũka arĩ wiki toguo rĩu tũtigũgĩeterera hĩndĩ ĩyo. Ta rĩu nĩ kũrarĩ nĩ ũkuona nĩ ũkũrũgama na ũgakĩ debate ũhoro ũcio wa health. Tũrĩga kwaria ũhoro wa amendment bill ya health yarehetwo nĩ mheshimiwa wa Kirinyaga Gacheri. Ũgagĩchangira tondũ we nĩ ũĩ mathĩna marĩa marĩ kuo. Ũrĩa tweritwo SHA nĩ gũteithia mũthĩni. Gũtirĩ mũthenya tũtareka harambĩ ya mũrwaru na arĩ na SHA. SHA ĩno ndĩatuĩkire nĩ system ya gũthondeka arwaru mĩrimũ yothe. Ũraigua kũrĩ mũrimũ ũtakavagwo nĩ SHA. Rĩu na gũtikĩrĩ mũndũ uga ũrĩa akũrwara rĩ. Reke njuge twĩna bunge na tũtirĩ na tũrĩ okuo tondũ ũkũ debate arĩa aingĩ nĩ arĩa marauga ũrĩa Ruto angĩenda gũthiĩ. Gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma ona bunge thiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ta rĩu ndũmĩrĩri ya ũthondeki wa infrastructure fund yanĩrĩirwo hĩndĩ ya State of the Nation address na ũkĩrĩkana nĩ gũgũthondekwo ngari ya gũkinyanĩria maũndũ maya na mĩeri 3 thutha ũcio minister wa kĩgĩna nĩ araugire ona gũtirĩ kĩndũ tũthondekete gĩa gũkua no indo nĩ ciambĩtie kwendio. IPO ya Kenya pipeline ĩrathirire tiga nĩ ũhoro wa public participation na macira marĩa mahandirwo igoti-inĩ ndĩrĩ ya Safaricom ĩngĩrĩ thiru. Gĩkabũ tũrendia indo cia gwĩkĩra gĩkabũ no gĩkabũ hatirĩ na maũndũ maya mothe bunge nĩyo ĩhokeirwo gũtigĩrĩra indo cia mũingĩ. Njĩrĩga ndakwĩrire atĩrĩrĩ thirikari ĩno o mũndũ harĩa arĩ ũcindana maracindana kũiya. Ũyũ araia na fomu ĩno tondũ nĩoĩ kwaria mũno teto nyingĩ gwĩka no mũico kathitha rĩ no kũiywo kũraiywo. Ta rĩu nĩ ndĩraiguire ira rũcinĩ Adani no agũcoka na rĩtwa rĩngĩ tũrerwo nĩ ithuĩ tũgũthondeka na mbeca citũ na kĩ. Eke njuge rĩu gũtirĩ ũndũ ũrarutwo wĩra tiga kũiya na niĩ nĩ makaga mũno nĩ andũ arĩa magathagĩrĩria thirikari ĩno. Njũragia kaĩ mataikaraga niĩ ta kũrĩa thiagĩra. Kĩmani andũ mena thĩna. Ciana ici irathiĩ grade 10 nĩ nyingĩ mũno itarĩ irathiĩ cukuru. Ithomo gĩkagĩa goro mũno. Ndukaigua makiuga ũguo. Twauga ciana nĩ cioragirwo rĩ nĩ ũraiguire mũtongoria ũmwe akiuga tutigũtũra hau. Mwana nĩ athikirwo mwana nĩ athikirwo no nginya ciakwo ndagũgĩa kabara. Koguo tũrũmĩrĩre ũrĩa ũrakabara. Yũkana ũndũ very irresponsible. Ona ũtarĩ wa mũciari na makĩria wa mũtumia
mwana oragitwo no kauga ndituriganirwo iko ni waku oragirwo no menye kuri amwe matari moneka thikari ino ina mehia maingi muno tondu maundu maria iratwirira ti maguteithia Wanjiku ti maguteithia mundu uria amikirire maundu maria wereire andu ta riu rindi tweritwo riu ni turauga ciana ithie kosi cia moko president arugamaga akauga ciana cithie technical courses technical college TVET na wathie TVET automatically ithomo giaku ni kirihe you have 34,000 ona ciataragwo to the coin tondu ndiu ciakaga 34 ni kikaga guka 35 mbeca icio tutie twacigua riu ciana icio ri irahumira kou igicaria basari kona mundu ni aremwo ni kurikia course yani ri gutiri undu urarikirira acha gutiri no gugituirwo bunge 13 igatuirwo yothe niyo maundu maya mothe mahapenire rungu rwa bunge 10 mwekire no tekire wekire no tekire no nawe ri kuri uria ukiraga andu aku kana andu aku ni makuonaga tondu ta thirikari yakwa nini muno ya NGCDF ri nie ni njura ndimitwarithagia na ndigienda kwirwo ni mundu ati njage kuga uria ndirona ati ni kuthukite nigetha gwakwo bara ino tondu bara ino ri irakona na igoti riaku we uri o haha studio irakona igoti riakwa irakona igoti ria mundu uri ungi ko turerwo Ruto ni athie bengi yake aruta mbeca twakira ri ndi no tokiwe ni aratutira wira koguo riria atatutira tutimurumirire ri ni ku neglect wira wake wira wake ni atungate bururi andu othe no rita riri we no kura na hari arona ta hari tagi challenge akaharagania na ngwenda gukuhe example ya Githurai giki ya 45 Githurai Ruto arakihurire nigetha utige gutuika niguo murango wa Mount Kenya tondu ni kiramo embarrass ni hakoragwo andu maugaga bunge la mwananchi ya Githurai andu hau niho mundu amenyaga kana waingira kirima kana nduingirite na wakiingira na style iriku no menye no mundu mwe ni agucoka akeheria hau athie kanitha ukaigua oria abugi ya Kiambu wegithe nduri wa UDA nduri wa thirikari wegithe nduri wa UDA ithe nduri wa thirikari thinyu mutire thirikari Githurai kirahuragwo mwiko toko cihuragwo atekumenya tu Ken Hane stage marenda gwaka no ndenda gukwira atiriri we urerwo ri wa thirikari ri ungirekire atia watigwo hari we ndwiri we niwe uragire kumuhurira hi kumumenyithia munene ni mokire gutharia ndirakwira Githurai kiratharagio purposely nigetha acoke athie kanitha yake Ngai tondu athie hau ri no nda gukwira uguo Ken Hane marauga ni stage marenda kwara kai thirikari kai Ken hatari thirikari na thirikari ni we niguo muingi na thirikari ni we niguo muingi wone gwa kugerera na ngari cini na muhatikano ageka campaign yaugaga atiriri ndikeheria andu itamahete alternative nitiguo no ndaneka uguo no andu aria mamurumireire matirona ati ni eheria auga ati we Githurai we Kimani kirahuragwo wiku nawe wa thirikari riu ni akuhurithania na andu aku itondu ni aratua kuru nduragirirwo ni gwiko no cio ni wira wake atharie stage iyo tondu ni atuikire nene muno magnanimous ati ungiaga gwika mucemanio Githurai nduramenyeka kana wikirima kana ni urathie kana kiana atia kiu kiambe githogothanio no mheshimiwa tukigera gacira kau ndukuna tungituma naguo bururi uhane lawless ati gutire project ingithie na mbere hari andu mari does he care ndakwira atiriri Kimani thondeka haha inyue herai haha thie haha nigetha twike ho iyo ni law no ti kuhurunja andu
thina uria uri kuo mundu wendagia mboga mundu wendagia mundu wendagia nyanya uka gukora indo ciake ni iharaganirio riu ni kuga ona ndui nu ratungata ndui uri ni ati andu acio nio magwiki mariraga makiugaga uria tukirire tene guguthura we ni tondu andu othe ni moi ni we gutiri undu ungikwo president to cia toi wenda kuga riu mheshimiwa president agienda githie githura ndangithie he is responsible for that demolition handu hothe hahana ta hangirehe threat campaign yake because he's campaigning no mheshimiwa ni kuringana uria kwahanire kuria Witima na maundu maya hindi ria wahutia muingi ri tutingiuga ni wathie wahura andu haria mai mahiu tondu matiragu support ugutuma no uri umwe gutigarite hau akomene makiria acio makomene makiria no cio uma waku nake akomene president no akorwo ri bride ati ni authorize maundu maya mahanike akimenyaga megutuma kugie na resentment nene na kuri uria kuma gutiri mundu wari githurai wari wa Ruto koguo no nginya ngia maharaganirie githurai we ni wonaga uria gikoragwo kihana uria kiumagira andu gutiri undu muru to cio wa kuharagania andu utamahete alternative na thina wiga no ciana irathomithio ni mundu uri hau wendagia mboga ugacoka ugoka ukamuhurunjira kai keni ha ile ti thirikari kai itari na policy ona kai itararora ati no mende president ya thuru rigi koguo no moke na mubango but again why now ni we ni Ruto akiuga undu ni koragwo ngimenya na kuri aroima na uri areka na warehe horo wa kuhurithania atongoria na muingi mieri 3 gwe na mithiru ni erega kuga uhoro wa bunge uria maretia mahaki ona gitaria kwi governor arutire igana ria 50 million niguo nengerano niki gitumaga ona maundu maya mathi a bunge ona cio mamunyitaga baru na matiaragia gukiyumiria we ni ugutigana na ithui Ruto niwe mundu uria utagirirwo ni kwari uhoro wa ihaki niki tondu we muhakani muno akihaka bunge utire mundu atahakaga ndakwirire o haha abunge acio mangithi State House na ndireuga kundu itari ndathi mwaga kuinuka na ngiri igana utingiuga muma State House o mundu kana America depending na muria igana na muguthiite business iriku ni muhakani muno ona raia ungiona mundu mwite State House rĩu rĩrĩa aretete mũcemanio wa UDA no igwire othe ni kuriho kuu ni crime scene koguo ni mundu kwari uhoro wa kuhakana ri angikorwo atari Ruto no njigue no angikorwo ni Ruto ri it's unfortunate na kiuria giakwa kiuma niki gitumaga ona hindi yo wahurithanio ri taru ngiuka na Naivasha nguhurithania na atongoria na muingi wa Naivasha ndira expect ni ukuga ihi Njoroge tiga njire wagera na ni maheni no taru ngerekano ya heanire bunge akitaririo ria bunge metegi ihaki ona mag senators no horo cio githio uguo aria hakaga matingi mwira tondu ndarikitie kumahaka ona no ugi uguo na mahake oringi nigetha makire nigetha matikauge uguo renda kuga urathondeka mbica ya andu matari kihariro basi ati niye fata ni ndiraheo kanyamuri ona njitori urienda fata urona ni abunge aria mari thirikari ni andu merigitwo ni andu mafata ni mundu one kindu kwenda kindu na kumwitigira imundu ahurirwo thimu ni president oyaga arungi ona nduramenya ndarakona togitio ona ni mheshimiwa tukiaria naye no ko ni nduga uko depend na niki turaria ko depend na niki turaria ko depend na niki turaria tari we ni waiguire makivuta Gachagua ni kuhakwo mahakirwo it is on record
na kwĩ record ona aria marĩire mbeca na mageragia gũkana rĩ nĩ tũmenyaga tigu nĩ maheni tondu nĩ kũrĩ metirwo na makĩrega gũthiĩ na makĩrwo thiĩ ũcaini na ũgĩre mbeca kwa majority leader ũhĩtũkĩre hau koguo rĩ ũhoro ũcio nĩ wama koguo mahaki mekuo bunge Okay. Nĩ ũhoro kĩrĩ mũritũ no tũgũgĩweterera no ririkane no eraka mweri ĩ Njoku aya rĩ maingĩririe ndegwa Njoku matwĩraga nĩ marakama gũtirĩ kĩndũ marakama ndegwa ndĩrĩ kĩndũ ĩngiumia kĩndũ no barabara nĩ irakwo ndĩrenda gũkwĩra barabara rĩ itirakwo tondu nĩ ng'ombe ya mũndũ ĩrĩ Njoku irakwo tondu president nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwakĩra bara full stop nĩ agĩrĩirwo nĩ gwaka bara no ũcio nĩguo wĩra wake na ti favor aca tondu kwanja ti nĩ arakĩra agĩaka rĩ arakĩra andũ arĩa mamũthurire andũ arĩa marihaga igoti no ngiuga atĩ ndũgwaka barabara kwa Jane wa Kĩharari tondu ndanũmagĩrĩra rĩ nĩ wĩra waku ũra neglect ũcio nĩguo wĩra waku na wagĩrĩirwo nĩ ũmakĩre nigetha ũmonie Jane wa Kĩharari ona korwo rĩ ona no makwende nĩ ũguo atĩ nĩ watwakĩra ĩ ona ko Jane wa Kĩharari agũkararagia nĩguo ngiuga atĩ ndũgwaka atĩ tondu nĩ ngũkararagia rĩ rĩu atũherithie ithuothe koguo ona acio rĩ matigũkwenda na inĩ nĩ case ti Kĩharari ti Jane wa Kĩharari ũrakĩra bara no nĩ mũingĩ na by the way tondu uma Naivasha ĩno Rironi Mau Summit ikinyĩte ndimenya kuga harĩa kinyĩte tondu ndĩrona haha nĩ hachimbe harĩa nĩ hachimbe kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mũndũ ũtarĩ hihi technical taniĩ rĩ raia rĩ ndũngĩmenya kana nĩ mũgũnda ũrachimbwo wa kũhandwo mboco kana nĩkĩ kana we ũrona kũndũ matinga gũcia kũrĩ handũ ĩga take shape ũngĩone barabara no nĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ na mbere na ũrĩa mũnene mũno nĩ wa gũtema mĩtĩ na mĩtĩ ĩyo ĩratemwo ĩgĩkagĩrwo ngari ĩtwaragwo Eldoret ndũngĩruta mĩtĩ Naivasha mheshimiwa nĩ kuo ĩratwarwo mũno kũu na nĩ mĩgaa nĩ ti mĩgaa nĩ ũĩ njĩra ĩyo we tathi wone mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kũu nĩ ĩrathiĩ gwaka furniture Eldoret andũ Eldoret makĩrĩ na bahati nyitĩrĩra hau mheshimiwa twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ tũkĩreke maũndũ mangĩ matiganĩte arĩ nĩ hamwe na deal ĩrekĩrirwo ya 80 billion we wĩ mũikari wa Nairobi to nĩkuo bunge kĩrĩ maũndũ manyu mociragĩra harĩa bunge na rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩranengerirwo ciringi bilioni 80 koguo maũndũ mekwagĩra Nairobi woni waku wa deal ĩno ĩrekeranĩirwo nayo ĩhana atĩa nyitĩrĩro hau mwĩroreri tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rahau Karĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyitanĩire na mheshimiwa Jane Kĩhana kuma Naivasha hagĩtũtarĩria muonere wake wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ arauga gũtirĩ handũ hatararũmwo kanyamũ onaha hirarĩ o hehetwo ndũgathiĩ kũraya tũracokereria Urerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 hash. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca
akwĩyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gatho mwiroreri mwende ni undu wa unyitaniri waku rucini rwa umuthi ni ndacokereria tuingirikire karia mwisho ria ndereti itu na Mheshimiwa Jane Kĩara mbunge wa Naivasha rucini rwa umuthi. Ririkana guthie na mbere na gutwirora kuria nenda-ini kuria Facebook ni Kameme TV Kenya na kuria mwena wa YouTube turi ku Kameme TV Kenya na mwena wa X ni @Kameme TV Kenya. Reke tuthie na mbere tukiaranagiria tutanaikiria Mheshimiwa ndakoro ndakugwetera horo wa deal ino ya 8 billion. Dili ĩyo rĩ, one nĩ ngũbatara kũmenya kana nĩ iraneanirwo kana nĩ kugwo kũraugirwo, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno meragwo. Njoke ngwĩre atĩ Nairobi ĩingĩragia milioni 500 per day. Icio nĩcio irendwo. Gũtirĩ kũnyitanĩra, nĩ mbeca cia Nairobi irenda kũrĩo. Acha Mheshimiwa nyamu yo kuringana na girimiti iyo ri iraumire kwa 8 billion thirikari nene ya president vote iriku toko supplementary budget icio ni ndo ciako na ndi tugekite supplementary budget utiri kindu ta kiu ni siasa ya Nairobi irenda gwikwo na mbeca cia Nairobi no nginya ire uheni andu a Nairobi othe meterire mone mogarugu ni meterire barabara ni meterire mone sewage lighting Ruto ni ari rukobe. Acha Mheshimiwa ni ari thoni ndrenda gukwira everything being done now ni uici no kuria ki mbeca cia Nairobi iria cioyagwo ni ciganaine kuruta iria moyaga na iria maheagwo from consolidated fund. Icio mbeca ni njiganu kuthondeka Nairobi ko ni ire na muruti wa wira wina bata. No riu no nginya aciari handu ha gutonyera nigetha mbeca icio Gavana agitariria rauga budget yao. Gavana ni part of them. Ndangihota gukinyaniria maundu manene kwina nginya giko kingi Nairobi. Gutiri kindu ta kiu. Tukoretwo na andu hau mbere. Kinderona ni agerageririe. Ona ndwaiguire mundu waumire na hau nja na kwari kwegega. Riria gugoka mundu wina bata na Nairobi ona gukira Kindero no toroka kuria. Abange Nairobi mbeca cia Nairobi ni cigaine. Gukuria Nairobi. Gukuria Nairobi. Ungimenya gutiri kindu tutararihira kana ni mai kana ni rates kana ni ki kana ni license ino kana ni ki. No riera tutarihagira. No riera tutarihagira. Ona guthikiero no turariha. No nginyo hure mai macio bobo. Indo ciothe ni turarihira. Mbeca icio mundu uri na bata na kubanga Nairobi. No hote kumibanga. Mheshimiwa urenda kuga mwaka umwe kuma umuthi tutikona ugaruruku ono umwe wigie mbeca ici bilioni 80 twinawe haha gokiro gwako kinjiraga ati riu nuona uria tuikarite wega tondu ni kurega maregire wira na maregire wira nigetha mariage mbeca mbeca cia Nairobi ni mbeca cingithondeka Nairobi na ni wamenya no maheagwo iria nyingi cia devolution no cio maheagwo mbeca iria nyingi kurenda rumana ni gutiri kaundu Ruto agika itanginyitithania nondu no ukoro uri kamwe uguo mundu angimena uri ungi hihi gutiri undu atangi ni tikumumena ni kuigua ni kumenya uria ndaiguaga ari na idea njega cia bururi uyu no atonya akigaruruka gwituika riu ni kwahira ni indo ciake ni atonge na agie mbeca cia gwatu haka tumuthure
riu nikio ndirauga uigua tukiuga atiriri tondu ndungira mundu hutie ndakoe mbeca oya mbeca no menye ni kuguru uragurwo uria wagirirwo ni gwika ri ugeka tiguo kuri andu nao marauga ati ni uhuthu hihi ndiru ine raumanire na igeria ria kuhagura Sakaja haria honokirio ni baba na mheshimiwa president mwaka muthiru na tondu riu baba ndari ho no nginyagia ngira gituire the line hihi niguo ahote gunake gugitirwo turikie itena riri ria kireria miake mwaka umwe na nuthu mutiro ririkane already MCAs mena motion yugi wa kwenda kumuhagura ni clerk wa assembly ya Nairobi utonekete mamunengere riu ona angimuhagura ri angikorwo ari na gitumi kingi gia kura cia Nairobi uria angiciona to ni arona Sakaja ri ndari na umarufu wa tinweke raja ni gwikirwe kirirwo hau twe becaririe kura koguo ni arona kura icio itingioneka no agerie kumuthagathagagia nigetha onekana kuri mundu angirehe hau ungimucariria kura cia Nairobi to ni ironeka ta itario na tukiaria horo wa kura icio cia Nairobi ni makiria ma kura almost 2 million yes na hihi mwina mubango uriku wa gutigirira ni mwamatha iria nyingi cia Nairobi kaingi ni ria ikoretwo ikihana ta iragaya no gataga nuthu kwa nuthu no campaign ikagwo na no tureka ni tukuona mung'ethaniro haria Uhuru Park baba ni urari na ngumo ya kuihuria kiharo kiu na hau niho mundu ethimagira hinya ukamenya ino ni ndume ndio na campaign period ndikirira kinya ya kutwara andu Uhuru Park tariu ni ndikane wonire NDC ya Kalonzo unity andu Uhuru Park riu tungira andu a Nairobi maumire Uhuru Park ri matingiaga kumira no ni turamakora kuria mari nienda tumere na nio mari kuo ni moi wira uria matarutiirwo ni moi giko kira ki Nairobi bara gutiri ni moi kumomorerwo andu ni arakaru a Nairobi riu kana nirute Sakaja kana wage kumuruta Nairobi ni tumirumeire keni na hihi strategy cia kumigwatira ni iriku hihi ndakwira ni campaign kudipenda uria mukubanga campaign na muikia wa kura wa Kenya ni mukavira o uria turi mwita o mundu aroraga gake no wiho campaign ya Nairobi ya bangwo ri andu ni makumenya uria ibangitwo ona kavira icio rauga ndu no guikara maikara thi mabange okay na tiro maundu ma campaign nacio mbeca ni ironeka ta irathiururuka na njira nene na kwina andu marauga kuri no hotekekanu ona ni ikurekererio nyingi niguo gucui na no uga haha ati kwina mbia cia campaign niguo gucenjia mwiciririe wa muikia wa kura niguo aikie na muna na nituonete ngerekano ire koretwo kiheano ni Ambere North ati andu acio gotigane thina uria mari naguo hihi magiikirie kura na njira ingi kurigana na ataramu wa maundu magi uteti hihi ta mung'ethaniro na muri limited na mbeca ici mwena wa thirikari uri nacio hihi nacio murehariria ati niguo gutigirira muikia wa kura ri ndakariganirwo ni undu uria wi metha-ini arore kiria neirwo no muneire kina gikuiganaga atia mbere nene gwiraga utige guthima utongoria na horo wa mbere gutiri mundu utamioi mbere ndakwirire ati akorwo marathura president Ruto uria mamuthurire andu acio angi othe gutiri mundu wathurirwo na UDA itiguo koguo ri kuheo mbeca ni turabatara we guthomithia andu muno tariu ni urona ni aramahe mbeca cia World Bank agacieta nyota akahe anake na anake acio maraheirwo mbeca na maranirira mauga mbeca iria maraheirwo ri nicio maguthii nacio mucemanio wa Sifu na Kakamega ni kuga atiriri mbeca icio ndari na wira wacio nduri undu wa muteithia kuri uri giteithika uri okwibanga no ni amenya ni ihaki maundu make no makorwo mari megega ndigwicia no haki andu othe Kenya ona ungitua kuhakana ni ukugeria muno no ndigwicia ni ukuhota kuhaka andu othe Kenya na mbeu njithi ya wagweta nio murongoreirie na njira nene makorwo makinyita campaign ici na ithurano ciukite na ungirora IBC ni mahingurire wandikithia wa kura mweri wa 10 mwaka muhituku makirongoreria andu na 6.3 million
Ginyagia mweri uyu urathirire gatagati-ini andũ arĩa mareyandĩkithĩtie nĩ 200,000 tu Kenya ng'ima, na onoko nĩ gũkĩambĩrĩria rĩu ya door to door gũkora andũ kũrĩa marĩ. Maronekana ta ona tũkĩaragia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩ, marĩ o hau for the show, matirĩ hau kũnyita itemi na gũgathiĩ nginya gũikia kura, angĩkorwo mwana matirĩ na interest ya gũthiĩ kwandĩkithia. Reke njuge acio nĩo twĩhokete na nĩ tũramathingĩrĩria mũno na tũkamathomithia. No rita rĩrĩ gwĩkĩra registration constituency office, andũ acio nĩ maraga nginya tigiti wa gũthiĩ hau. Ta rĩu gwakwa rĩ, ũngĩiga macini yo harĩa Naivasha town rĩ, mũndũ ũrĩ Maera, mũndũ ũrĩ Mai Mahiũ, mũndũ ũrĩ Kinangobu kũrĩa Karati, ndarĩ na tigiti wa gũka hau. Nĩ tũrenda kũmera atĩ rũciũ rũrũ nĩ rwao tũrageria gũthondeka. Maũndũ maya marona marathũka rĩ, marathũka na nĩ mathondeketwo kuma hĩndĩ ya Kibaki. Na kwĩragwo chema cha jiuza, ndakwĩrie gũtirĩ ũndũ mũritũ ta Ruto gũikara obici abange wĩra wa Kenya. Tondũ ndakoraga gũtirĩ hĩndĩ arĩ na bata na wĩra, arĩ na bata na atonge na haki arĩa kũhaka na hingi andũ maitho na kwaria. Ciana itarathiĩ cukuru rĩ, na andũ matirahota kũrĩha nyũmba rĩ, na nĩ wamahũrĩra biacara rĩ, ũgacoka ũkanyita kamero ũkauga nĩ njakĩte thoko, nĩ ndĩraka stadium, nĩ ndĩraka kĩ, nĩ ũĩ ndũra communicate na Wanjiku. Hĩndĩ ĩyo ũramwĩra nĩ ũraka thoko, nĩ tũraigua biacara ya cuma nĩ yaku, thimiti nĩ yaku, tairo nĩ ciaku, maũndũ macio mothe, koguo nĩ biacara ciaku ũrarutĩra wĩra. We ũrĩ wĩra waku personal, no ti wĩra wa Wanjiku. Tondũ ko ũrĩ wĩra wa Wanjiku, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ maĩ hana, nĩgetha andũ acio rĩ, arĩa makũrĩma marĩme na maĩ. Iyo thondeke ngirigaca, so to speak. Tondũ ta rĩu nĩ tũnyitaga kamero tũkauga bataraitha nĩ yaumire 7,000 ĩgĩũka 25,000 bacoka igua bataraitha ĩyo rĩ nĩ kũheanĩ yaheanĩtwo gũkũ nĩ Russia, yarĩ grant. We nĩ woka nĩ wamĩendia, ona korwo no kwendia nĩ wendia 2,500, tũkiuga nĩ cia logistics. No tũtira distribution yayo rĩ, ta rĩu ndĩraigua andũ makĩnjĩra atĩ arĩa mendagĩrio rĩ macokaga gũthiĩ kũmenderia goro. Yani nĩ ũndũ ũtarĩ na mũbango. No yarĩ grant, wagĩrĩirwo nĩ ũheane bataraitha ĩyo kũrĩ. Ũmenye gũkũ area ĩno rĩ, kumaga irio ihana ũũ. Aya nĩ maheo nĩgetha mafeed Kenyans. Ũgĩe na mũtaratara mwega wa ngirigaca. No rĩu rĩ, mũndũ mothe no kũhunyĩrĩra, no kũhunyĩrĩra. Mũtaratara ũcio mwecimwe wathondekirwo hĩndĩ ya macibu mandĩkire arĩmi, o mũndũ ũngĩ arĩmaga kĩ na arĩmaga handũ haigana atĩa? Nĩ ũiguaga? Tũtiakĩiguire hau rĩu tũtikĩũĩ mũndũ athiaga LCPB ũkagĩra bataraitha yaku yoka. Jambo. Na nĩ bataraitha jambo sana. Kwanyu nĩ mandĩkĩtwo? Gwitũ ndũrĩ nĩ ya macani. No ĩrĩa KTDA marĩ tũrehera. Tũtiĩkaine mũno na kũrĩma. Rĩu rwarĩ rũgano rwa kwaria wa gũthondeka andũ hakiri, tondũ ũguo nĩguo ĩ. Na tũrĩ o hau harĩ na mũbango ũngĩ wa Garana Kuraru wa kũrĩma irio na maĩ, tondũ kũu nĩ kwega na maĩ mekuo. Ũkinyĩte hana guo cio? Rĩu ndiũĩ kana nĩ kũnjũria kana nĩ kũnjĩra. Ndakwĩra gũtirĩ ũndũ wa Ruto ũrutaga wĩra. Kũu twaiguire nĩ kwaheanwo, nĩ kwaheirwo macaina, kana nĩwe ũrarĩma na China. Maũndũ mothe ũngĩona kaũndũ karekwo nĩ Ruto karekwo karĩkĩrĩra, menye kau nĩ gake. There is a personal benefit from him. Aya, tucoke hau ha mbeũ njĩthĩ. Wauga ngugaga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ magũbatara gũthomithio biũ na kwĩrwo atĩ maũndũ maya marona magĩthiĩ ũru, matirĩ na mawĩra na matirĩ kĩrĩ,
ni tondu wa mwathanire muru na riu registration iyo yatwarwo na kuma macinani ri door to door ri iu ni tukuona kana hihi ni mekwiyumiria kana ni makwiyumiria tondu ni ndakwira ni kuri na thina munene muno ni na ndioi ndimenyaga nyonaga tari ni ndiyaragiria tondu ndiuka ni tondu ni njaragia na andu muno na ni huragirwo thimu muno na ni ngomaga itari tondu ni mathina ma andu na nduri undu ungika ukamenya ati akoro niguo bururi uhana ri gucoka kuga ati no nducokie ruto hau ri bururi wothe we against him no andu aria atuaga ni agutigirira ni amanina ni ruriri ruru rwitu tondu yo ni agenda gitumi ya kumanina andu metagwo Gikuyu na Githii nio makaga nyumba kia gukomborithia we Wanjiru uri wa majani ndaigua mukinegena ni bonus niguo kahua gathondeketwo ni thirikari ya Uhuru riu ni kaharaganire tondu andu mari athini ni mathikaga mwiko ndu mwiture mwi beggars tiuga kiroguo ka thimuko athutha ukaringaringa karuta kibetio karihira mwana cukuru uko ndu waragera ini ya basari riu akiuga no uraheo basari ni ndo ndathomire Ruto tene muno na ruo muno na nikia tanyendete tondu ndeciragia ni ta kumenya ataramenya ri ni ndamu challengeaga na ngamuria na ngamwira we ni ndona torenda gutugayani andu akirima ni ndamuonire tene muno ucokerie atia amwira ni tarenda kugenia aguthuka akauga what do you take me for akanegena a shout nigetha ngire ngamwira wait a minute wina deputy president witagwo Rigathi wa Gachagua nwambiriria kwambararia mwanake witagwo Ndindi Nyoro amuhe ndege amuhe ngari athiururuke nigetha kuri arathiri andu makona niwe mwega tondu ni wa muhe indo na gukuri kuri andu a deputy president aria makimunyitiriire tondu ni matua niwe deputy niwe by virtue of the position he is holding niwe andu akirima magirorera akahuthio horo ucio akanjira in fact ni na mundu andi ndahe mbeca akanjokeria akanjira ndakwenda ri ndeke tu athiri ni Ndindi Nyoro ngamwira no kuria guothe athiaga ri ni arutaga mbeca milioni 1 milioni 2 akauga ni wo mutumire guo no nginya ukorwo ni wo mutumite riu angiona ni wamukinyia hau ri ni ona ni wamwona na ni ureciria ni riria ambiriirie guthiururuka tene muno ndamwirie munene anga ndureka wega guthiururuka muingi-ini immediately yes ngimwire atiriri riu wagicoka ngari iguru ri uria twarikia campaign ri andu matigugwita wa maheni na no ndakwirire uria njirire omo ni gutangathwo itangathagwo onake no gutangatha mari areka riu twaragia uhoro wa thirikari ya Kibaki na nduri wa muona ngari iguru akiuga njikite gwika no ni arutire wira andu makiona wira ni murute andu makigia mbeca nuriu ni wa gutuhunjiria kihunjio ya kwa gwika na tondu ni etikitie omo ni ituraga ni gutangathwo ri riu aratangatha thirikari irugamio ni gutangathwo no ti tondu ni irarutirwo wira gutire wira ararutira andu na maundu maya mothe mukoretwo mugiukira especially horo wa micemanio yake
ona thaa ici no ara insist niĩ ndirĩ ndĩrambĩrĩria campaign niĩ no kũcemania na mũingĩ gũthikĩrĩria mateta kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iranĩro nĩ nĩrahingũrire tabarĩra ya thibitarĩ ya level 5 kũrĩa mwena wa Mũtũinĩ Dagoretti South nĩ arahingũrire block ya cukuru kũrĩa Kĩnyanjui TTC we ti mĩcemanio ya campaign areka ta inyuĩ mũrahũra ũteti wa ũkabira we tondũ arĩ o gũkũ agĩka campaign rĩ kũrĩ ũndũ ngũrani areka uti ũndũ ngũrani areka nĩguo ndakũũririe atĩrĩrĩ kaĩ campaign ĩkagwo atĩa twanga gĩkirirwo hĩndĩ ngwĩciria campaign nĩ yarĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũretha kĩndũ wĩna kĩo ti campaign twanga agĩtuĩria agoka na hĩa tũmenye rĩu campaign nĩ yambĩrĩria campaign ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũretha ndũ inyuĩ nĩ gwetha mũretha no rĩu ũgĩtarĩria maũndũ marĩa wĩkĩte ngwĩciria nawe ũgathiĩ Naivasha ndũngĩrwo nĩ campaign ũreka na eka mĩcemanio igana atĩa tondũ nĩwe wĩho nĩ andũ aku ũrarĩria rĩu tuonaga tũrĩ aritũ mũno andũ ambĩrĩirie campaign yaingĩra obici na ndakwĩra ndamũchallengeire ngĩmwĩra rĩu mũnene ikara thĩ ũrute wĩra tondũ rĩu acoka ngari igũrũ andũ nĩ makona nĩ ũrahenania tondũ rĩu rĩ na nĩ ithuĩ tũgũsupportaga na nĩ ithuĩ tũraconoka andũ makiuga atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ arenda gũtũhenia atĩa tondũ kũrĩ ũndũ ũkũmera wahaica ngari igũrũ na hĩndĩ ĩyo nĩ wamba wathiũrũrũka atĩ nĩ ũracokia ngatho yarĩ o campaign no hĩndĩ ĩyo tweciragia nĩ scenes ĩno ya the counties atĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ gũcokia ngatho nĩ gũcokia ngatho agĩthiũrũrũka ngĩmwĩra tondũ mũnene nĩ warĩkia gũcokia ngatho na ndakwĩra tuciraga na Kibaki ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndaigua Kibaki atĩrĩte mithona ĩmwe harĩa Consolata Cirai nathiaga na ngari igĩrĩ ona nĩ gwatuĩkĩte aheo gĩtĩ special akiuga arĩikaraga o harĩa aikaraga atarĩ president akiuga ndakaheo gĩtĩ special auma kanitha akaingĩra State House akaruta wĩra tũkona wĩra nĩ mũrute ngĩmwĩra tondũ nĩ wacokia ngatho nĩ warĩkia rĩ nawe kanitha yaku nĩ kĩrĩ o haha kĩanda AIC rĩu thiaga kanitha ĩno ũgacoka gũkũ ũkarutĩra wĩra tondũ rĩu wathiũrũrũka rĩu andũ nĩ mararigwo wĩra ũkaruta rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ anjĩrire ũhoro wa Omo na ngĩkũhe ndeto icio yendagio nĩ ĩgũragwo nĩ kwanĩrĩrwo njũririe nĩ ũraririkana nĩ ũririkanaga Omo with Powerful tondũ kuma hĩndĩ ĩyo yatangathagwo Omo with Powerful ona mũthĩ githĩ bomo ndĩrĩ okuo koguo ũndũ nĩ gũcokerwo gũcokerwo rĩu nĩ akĩaria nĩ nyonaga nĩ gũcokera aracokera ona korwo ti gũcokera rĩngĩ na rĩngĩ ndagĩrĩra mentality atĩ tondũ tũkĩaria ũhoro ũcio nĩ ndarĩ serious ndarĩ serious ndeciragia atĩ nĩ kũmũtara ndĩramũtara atĩ rĩu andũ nĩ mararakara kana nĩ makuona ta wĩ wa maheni no rĩu rĩu akĩrehe itherũ no itherũ rĩu rĩrĩa atuĩkire nĩyo way of life nĩguo ekaga gũthiĩ gũtangatha njĩkĩte gwĩka no mwecimu ririkane tondũ nĩ ũgwatĩte president the late Mwai wa Kibaki maingĩ haha ũmũthĩ president nĩ atuĩrire ena ũgĩ wa Kibaki plan ya Uhuru nĩ ũcamba wa Kenyatta na wa Moi ndirarikana gwetire kĩ nĩ combination na gũtirĩ mũndũ wĩ hau wanaikarĩra hau ũhana take kũu ndakwĩra nĩ kuga ndakwĩra nĩwe kwaria mũno kunyitithania ciugo ũguo gũcibanga nĩ very convincing rĩu kũigua arĩ o kwaria tondũ wagĩrĩirwo nĩ wĩke tuone kuga na kaĩ ũyũ rĩ nĩ ahiũhire mũno ũyũ na nĩ akĩra Kibaki wĩke tuone ũyũ rĩ nĩ ũyũ na ng'ania ndekĩte ũũ tiwe otwĩre let us see rĩu ũgĩtwĩra economy nĩ njega ĩkagĩra rĩrĩa niĩ ngaigua atĩ namba 6 thĩinĩ wa Africa ndĩna mbeca mũhuko ũngĩra mũndũ ũremetwo nĩ gũtwara mwana thukuru atĩ economy nĩ njega rĩ ũcio no akũigue ĩyo ti point koguo thondeka economy ũkirĩte andũ maugage
Tore tugaga riu hindi ya Kibaki bengi ciigaga tuhema guku nja ikihuku mbeca aya middle class nirio andu othe magire ngari wakiriagwo ngari anga 800 daily kuria coast tondu kwina mbeca riu gutire niwe uratwira na noe wina cio cia kuhakana ona ti cia gukiruta wira uri na kuri uri noe wina mbeca nikio uratwira economy na ndakwira mundu urumagirira Ruto kana umwitikitie kuri kiria araria kuri kiria araria kana haria arathondeka tondu tariu ri ugira ugwa hunjirie ni aguthondeka industries tondu hau niho angiambiriirie mawira moneke county aggregation centers ikirugurwe 47 of them county ni ciothe ngwiciria no irakwo irio kuo no irutaga wira thoko ndi ngwiciria ni 100 iria irakwo ni wi thoko thoko ni njega ciakitwo no cio wari wira wa county to a president niguo county yake mbeca yake thoko na yaka thoko ri niwe kana ni uwi andu aria mahuthagira thoko ni anini gukira aria maguraga niguo niguo koguo ungikorwo urenda guteithia andu ri andu a thoko ni anini muno rateithia atandu ni acio maikaraga ku makiendia nie ndathie ndirathie ngagura ugathie gure rathie gathie tukaigura tukagura tugathie koguo ri mundu uria uteithitie ri kono weke mathabu macio ri no amenye atiri aria arakira thoko ni anini gukira aria aguri aria mathia kugura era yani ri nduri undu uranjira tondu ni akorwo gwendaga nyanya ri ona ko ndacikorwo haha ri barabara ri ndauma thiri dignity ya mwendio cio renderia mheho-ini ndoro-ini niguo ndakwira ni maundu maria ageragia kunina niguo ndakwira ni njega no areke akwo ni county no akorwo aka ni undu wa kura ri kura iria ciri thoko ni nini ogutwike niwe wakire ni wakire andu thoko uteithitie andu anini muno na by the way aramba kuharagania aria mariku kuri araka ndiukani no igua andu makirwo thoko makarega kumitonya ciekuo nyingi tondu ni waka wa maharaganiria uturo wao haria mariaga no nginya wiciri tukirikiriria ri tucio hari hambe unjithi ni mananetie nyota na gitumi kimwe hihi kiraheanwo kiria kiratuma mage kumurumirira na njira nene ri ni marona ta munyitiriire indo ciao riu muri na mitaratara ya kumahimbiria thiini wote ti ukite wa githurano niguo kumanengera nginya some of the opportunities iria ikwiyumiria ite imwe cio tongoria niguo maundu macio ma advanceaga mahote kumakinyaniria ndinanyita kiuria kiu wega marauga atiriri marona mwena wa thirikari ri marona all the same image ire marona mung'ethaniro andu aya makoretwo ho kwa ihinda riri riothe koguo gutire change nene tura expect mundu uyu ni egwika uyu atekite change ingioneka tungirehe ituika ria tongoria ikiro-ini ciothe na koguo ri makona ta matarahimbirio ona gutwika makinya metha-ini ya gukinyaniria matua maya ni utongoria nduheanagwo na ariko ni moimire na ariko ni moimire nigetha meyendie kuri rika riao tondu kuri o turi kuo tene no ni tumeciragia na ni kuri undu tumekagira ana noke matwire atiriri ni haha mweshimwa ri ndirona ungitwikira uyu but the buck stops at the president tondu ithuire uri ndoi na uga matire na agenda matigia kabara matigia ka thoko matigia ka stadium matigia katia ndoi kaunika karogano kari arathie nako ithu tutirenda thirikari nigetha twike maundu macio na twike maria mega na maria maguteithia mwananchi tondu ndungiuga ati tutiraka wira urutagwo ni thirikari na niwe wina thirikari ungikorwo nduraruta ri nikio turenda wehere turute na mutire na kioneki na tu ni wajinga foolish tinakiri wana wakili ugahora mheshimiwa
Thank you for coming. Andũ aitũ rekei menyerere tondũ maheni nĩ maingĩ mũno twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo na mbeũ njĩthĩ ndamũthaitha mwĩyandĩkithie inyuĩ nĩ ya mũrona tũkĩrwo ũguo nĩ inyuĩ mwĩna rũciũ na nĩ inyuĩ tũrenda kũrũgamĩria rũciũ rwanyu tondũ nĩ rwairwo gũtirĩ tũraga ũguo njokie ngatho nĩ gũkĩnjĩta andũ a Naivasha no ndamũgeithia oro rĩngĩ na tũrĩ oro hamwe na ndĩmwĩre nĩ mũrangenirie mũno nĩ mũrahumbire riri nĩ ũndũ wa kumĩra gũtũnga team ya United Opposition na Naikuru yothe Ngai witũ amwĩke wega. Thank you very much. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩngenaga rĩrĩa ndagwĩta no getĩkĩra gũka. Na ndũnjĩtaga maingĩ. Ona ndimenyaga thaa igĩthira thiĩ ndamaka mũno atĩ nĩ monitaga ngona nawe ũrĩa kũrĩa kũhiũhire rĩ. But mwaka ũyũ maũndũ maku mathiĩte wega tũtirĩ twaigua harĩa haku mũciĩ nĩ harigicĩrie rĩu nĩ cira ũtũraga igoti-inĩ niĩ ndiakĩnyitirwo na ngĩthitangwo ndũ mũno ikara akĩrikanagio no mena ithuĩ twĩna rũhiũ na tirwa nyeni rĩu nĩ ngũmera nĩ contempt tondũ cira igoti. Thank you very much. Mwĩroreri tũkũnyitanĩra na Mheshimiwa Jane Kĩhara mũmbunge wa Naivasha wĩtamu ya gaigana ya gatatũ kana ya gatatũ. Good job. Tũkũrĩkĩria tabarĩra hau tũikĩrie tũigue rũgambi rwa rũcinĩ tũgĩcokereria tũingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wakwa. Asante. Nacio gatu andore wacemania naci ndĩmwĩtĩte haha ndĩmũgomithanie tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ arata akwa haha no tũmĩrĩire ndogo itũ arata nĩ mwaririkana ndĩmo maku marĩa mandete ndiraigua gũkunda kĩndũ wenda mũnjĩre kana nĩ njĩkĩte ũru kũmũhũrĩra ngamũria mwanake ũcio akinya mũmwĩre niĩ nĩnogetio nĩwe ndagecirie ndĩmwĩtĩte nĩmũthaithe kana hihi tũiguane njiguaga tũragana tũrũgano eroheho niĩ nditũiri njiguaga tũragana tũrũgano eroheho niĩ nditũiri. Rwimbo rĩrĩa kurĩte mbura ya mbembe rũgĩcika andũ aitũ rwĩmbo kwagĩra tũkĩinũka rĩti mũno tũgĩkuo nĩ Dorisi na Ndaraiza mena kamwana wa Jeni gĩkinya gwakwa ndakorire ingĩrwo nja ngĩrwo kũu ndingĩingĩra ndarĩire nja thimũ ndahũrĩte tene akĩaga kũhingũrĩra mwanake ũcio akinya mũmwĩre niĩ nĩnogetio nĩwe ndagecirie ndĩmwĩtĩte ndĩmũthaithe kana hihi tũiguane njiguaga tũragana tũrũgano eroheho niĩ nditũiri njiguaga tũragana tũrũgano eroheho niĩ nditũiri. Na beste yake imuito ya nyumbani ya nyoniri ndengera turukora
Mbica iria tũũrĩtwo na DJ nĩtũmĩte na WhatsApp. Twana twakwa akĩgiria nĩtũnage njoĩ gĩkio njayo-inĩ. Kwenda yuhe okĩanjĩra nyũmbe twakũ kana arĩ na ndoro yake. Mwanake ũcio akinya mũmwĩre niĩ nĩnogetio nĩwe. Ndageciria ndĩmwĩtĩte ndĩmũthaithe kana tũiguane. Njiguaga tũragana tũrũgano eroheo niĩ nditũiri. Njiguaga tũragana tũrũgano eroheo niĩ nditũiri. Boka Salimia tũrĩ nawe ciko twĩkaranĩtie metha ĩmwe we mũno ngena nĩ ũyũ ũkĩnjarĩria ngakĩra wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wandũta igoti ngakĩra wandehera irio ngaikia nja icio ciaku ngainamania nganja gũgũta mũkũgo nĩkĩ nĩ mwĩre agatagwo tũcukuru noti baby. Ora Monaco Rideka mũthuri naririkana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini ciko tũnarata kwa rũĩ-inĩ magĩthambĩra mĩtaga narithoni gwĩtũ airĩtu ndaikarĩte kanyaki-inĩ nawe na kazini ciaku mũgĩũka na mĩtũngi natũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mametaga na marĩtwa nyeki nengĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie. Ndathiaga kanitha ĩmwe agemetio na kĩbiro nawe wathiaga ĩyo ĩngĩ yairigĩtwo na Kayabau tukuwa kũrũkia mwaka gwitũ gũtiarĩ na kĩaca tũkire na ruci wanyu ndingĩrũgia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga na ndũkũingĩha hakinya na yuthi kũina ngĩkona raini ya mbere ũrĩ mũrigaine nake Ngai hinya tendiaririe mũrĩkĩ ũkĩoya rwĩmbo ũkĩmwĩta mũine nake Eso chocha Yemoira Uje wanyua rugama oigire mokane mweru tũgeithĩre twarigainie ndũrĩ kũhota mwagi aiguire kĩzunguzungu mbaigũ yarĩ mokongete ngano ũrĩa we wahuririo ndũkĩhithwo jaketi-inĩ wamũrũmirie na moko mũkĩnja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkũrindu ngĩkĩmũnengera guoko na ndiamenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre ona maitĩ Yemoira iria tũrĩ nawe ciko twĩkaranĩtie metha ĩmwe we mũno ũrĩa ngena nĩ ũyũ ũkĩnjarĩria ngakĩra wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wandũta igoti ngakĩra wandehera irio ngaikia nja icio ciaku ngainamania nganja gũgũta mũkũgo nĩkĩ nĩ mwĩre agatagwo tũcukuru noti baby. O rĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaingĩra ikereka rĩa ndereti ĩngĩ na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti wa mũng'ethanĩro ũtongoria waguo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire hihi kũrũmĩrĩrwo nĩguo gũkinyanĩria nĩ kwagĩa na ũnyitanĩri na ũrũmwe wa atongoria nginyagia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 mwaka ũkĩte mũthenya ũrĩa Akenya magakorwo makiumũrũka gũikia kura. Hihi mĩtaratara ĩno nĩ gũkinyanĩra ũrũmwe ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ? Nĩ tuonete weekend igĩrĩ
wambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Kisii ũgĩtũrĩka kũrĩa kaunti-inĩ cia Nyamira, atongoria aya marĩ hamwe. Turawona kaunti-inĩ ya Naikuru mĩario ĩrarĩ hau kabere ya kuga kahurumbarũ karangi ũhoro ũcio naguo nĩ ũhanĩte ta ũthirĩte, na tũkaiguo na atongoria makĩaria ũhoro wa ũrĩa ũngĩ, ũmwe akĩaria ũhoro wa ũrĩa ũngĩ, nĩ maratũganĩria othe hatarĩ kũhana ta hihi he mũndũ ũrahũthia ũrĩa ũngĩ, na no mwega wa gũtũteithĩrĩria nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ macio. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Jackson Goima, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, na ningĩ no mũtaaramu wa maũndũ ma gĩũteti kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Karibu sana gũkwa Kameme TV. Thank you muno bwana Njoroge. Twambĩrĩrie na gũkĩgeithia eroreri Kameme TV harĩa hothe magĩkorwo marĩ na harĩa magĩkorwo magĩtwĩrorera, na ndĩrĩngenaga mũno rĩrĩa njũkĩte show ĩno. Karibu sana. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno megũka show-inĩ, mũndũ akaria meciria make ategwĩciria ũhoro wa mwananchi wa kawaida, na ategwĩciria ũhoro wa ma, na gũkagĩa na andũ mekũgeria kũhũrithania andũ arĩa angĩ. Niĩ nĩ nyendaga rĩrĩa ndoka thĩinĩ wa show tũkaigĩrĩra kĩhoto mwanya na vitina mwana, nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ gũthathaũra maũndũ na gwĩciria maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtekũgeria kũmenyerera mwena ũmwe kana kwenderera mwena ũmwe. Na twakĩgeria kwĩra andũ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ta kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa niĩ ndũgamĩrĩire rĩu, kĩama kĩa Jubilee gĩtĩkĩtie mũthiĩre wakĩo nĩ ũrĩkũ, mũtongorerie wake nĩ ũrĩkũ, wĩtĩkio wakĩo nĩ ũrĩkũ, na kĩama kĩrenda atĩa. Thank you very much. Na nĩ weka wega wambĩrĩria hau, tondũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩmwe kĩa iria iratũngĩte bara nene kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro, ona nĩ kĩrakunĩkĩtwo rĩtwa rĩa gahurumbarũ gatune, no rĩtwa rĩu twĩna mweri hakuhĩ ĩrĩ tũtarĩ twarĩigua, nĩkĩ gĩacenjirie? Kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ hĩndĩ kĩngĩtuĩka hurumbarũ. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩahũranaga na hurumbarũ gĩ thĩinĩ wa coalition yetagwo Azimio. Na andũ arĩa maretaga kĩama kĩa Jubilee hurumbarũ ndune rĩ, nĩ andũ marakoretwo mauma hurumbarũ igũrũ makajoin upinzani. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũndũ wa mũrũgamĩre wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee National Party Leader rĩ, nĩ ũrũmwe wa bũrũri, nĩ thayũ, agwĩta hiti, ngeterera andũ arĩa angĩ othe magwĩte hiti. Na nĩ ho ndaigua kĩhoto mwanya na fitina mwana. Jubilee ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka hurumbarũ. Wa mbere nĩ kĩama kĩna ambunge, nĩ kĩama gĩa thĩ na nĩ kĩama kĩna ĩngĩ. Tarĩu ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno andũ nĩ maragia ũhoro wa thirikari ya Mwai wa Kibaki, no tũngĩiga record ya management ya bũrũri na development record ya thirikari ya Kibaki na Moi na ikumi igacoka igaka extend report ĩrĩa yarĩ kuma muthi twakorwo twahota kũrehe report gathi cukuru iria ciothe ci Kenya twacoka andũ na thate thĩinĩ wa mwaka university education. Ĩyo nĩ gũthondeka software, hardware na software ya bũrũri. Gũtirĩ thirikari no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manenda kũmĩhũra, tondũ wa mbere nĩ atĩ maramenya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ o muoyo na arĩ o na ushawishi mũnene. In fact ũmũthĩ the most popular human being in Kenya etagwo Uhuru wa Kenyatta. Rĩu tũngĩanjia kwaria ũhoro wa mawega marĩa ekire rĩ, president ũrĩa akauga nĩwe ũyũ rĩ, nĩwe andũ othe makarũmĩrĩra. Rĩu hakagĩa na andũ mena kaũiru kana kaũndũ marageria gũtwara ka narrative ũndũ gatekũmũfocus, tondũ nĩ maramenya ena position agatake, nena kĩama atongoragia gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte, nena president candidate kĩama kau ũkona andũ nĩ na thĩinĩ wa message clearly kũrĩ andũ arĩa no rika nĩ kũrĩ
opinion polls yokaga Dr. Matiang'i na 13%. Polls it has sponsored on Jubilee. The ground they had unyitanite na Jubilee kauga atiriri no nginya tuthikiririe wendi wa andu reality ya andu toka tamu ya keri uhinge irauga with one go, must go or one gutire andu iri sometimes you get kono ahotwe ni korogwe ri victory yourself ni kuri na bearing na the new found love ya Jubilee na the United Opposition. Ni hari kaundu ngenda gukwira na nitureka research nene muno especially as a party twabe tumenya atiri by elections ni atakurathi number 1 gutina ithurano ireku andu ni mara ya ithurano ici ire anu athiri yonekaga ni wega rimwe ukona atiriri Bia twathire kure Kasipul Kabondo mubunge wa Kasipul ni kurathwara thiru thirikari ona taninete kiumia kimwe ona mundu atari muthike ni matengerete na makoya muriu na makauga onu we turenda niguo tarwira mubunge wa Isiolo arakuire ni matengerete maudu waganu uri urahuthika muhuthirire wa mbeca cia bururi nducio shida thirikari all permanent secretaries all parastatal chiefs all ministers led by the deputy president resources ya thirikari ciothe yede unyonie kabi umuthiri si iroreire koguo ri IB thirie kuiya githura ma IBC mundu uri uratwikire chairman wa IBC umuthi arari uri deputy you see kwenda twicirie tuguthina nako ni ori ni muge wathie era marjan tio wari mundu ria tio igutaragu hostility ile twario polling station ega violate rights ya aikia akura koguo a completely useless IBC for you 2008 kiria giatumire wone tugithie bara ni gutwika people had no faith in IBC andu matingehukire outcome ya IBC ndagika ino maundu maria mareko tariu hena na nitugucoka tumenyere kwina andu experts aria mara study system ya elections kiriru onejo kuona koguo ri reke twambe ithuĩ twĩbange opposition yambe ibange at the moment thirikari ĩno ndĩrĩ na approval rating ĩkĩrĩte 27% ona mangĩenda na nikio rona andũ othe
Kwoguo kindu kiria kiho ni atiriri Mbere North tuyuria atiriri what is exactly happening in Mbere tondu yo ni region imwe aiko region yo ni hihi ni kiama na bus local politics kuri hena maundu mangi muno maiko marutire magithi na mbere wa mbere ni clanism na baigire ni IEBC he maundu mangi na system yothe ya thirikari gathia gatura kuma tena matano na giri ima ni Ronio cia Mbere North nginya cia wodi ithurano nyingi gicunjĩ kinene kioetwo ni the broad based na riu nie the advisor na igiro advice mundu ndaugite by election position ciaguo ni tutire cia bunge na MCA election nige gugu kwa na yo ri ya yothe tondu hena thirikari ya mbere mo ino kwahanaga uguo agi hau mwanyita but by the end of the day ria githuno giakinyire ri Akenya ni mamikite decision kwoguo ri pattern ya by election ni kwenderorwo communities iria cikoragwo North Eastern Kenya ri their concerns ikoragwo ci security concern so in a by election mena chance nene muno ya guthura thirikari to mathia magithirete nago no ri muroraga tari kuna Samburu ya by election ya kwa Samburu ri MC uria woragirwo ari wa Jubilee no ragirwo ni bandits kule by election ithuno tugota kumugitira magitiro ndu mamuthembo a very immoral government ni kureka mundu wothe kana thurire opportunity government akona na maundu maria irrespective ya uria guthurana weta haha mbere ya mari ni rafatara guikara kana hali na in the structure ya murutire wa wira na ihinda riria riri hori aikorwo guru remedy iria cihoneire kuguthondeka niguo gutigira githurano kiria gigekwo ri ni credible number ni kutawira na njira ya elections na munyaka tukoragwo naguo wakona 200 officers at the presidential election kutikana yake center yako shokaniria 290 forms yes not what you got at the result of the
Kuhitũkĩra Bomas. Kuhitũkĩra Bomas. Hau niho uri twina backup ya number 1 ruling ciria ciĩkĩtwo nĩ magoti. And finality ya results at the polling station at the polling station and at the constituency level. And the chairman of IEBC is not the returning officer of the presidential election. Todo ucio niguo waganu rawutirwo nĩ Chebukati. Ucio niguo waganu wa presidential election. Ruling bado yekĩtwo tene cira wa Maina Kiai yaugĩte polling station results ya ni final cia kĩ koguo rĩ Bomas yagu nuko yetereire yerwo copy physical 290 icoke isi publish oguo ciri ati ona mwana wa form 4 kana wa 80 no hote kuonganiria form 290 na age defend kaive you see they get the presiding officer they were polling area mass station ni IEBC haha woka verification niho waganu wothe wa ithurano wikagirwo tondu hatire verification ikagwo hindu ya gino ni matureheire mabishop na kwaya tukainirwo ni andu ni centers avas ni kuria Bomas ri one twera gwatiriri Kimskit no Kimskit PDF is not an image. Prove that they lack the capacity to understand complex system issues. Haya system nayo tirwo ni waithurano huthira na 2027 they will lost my ya Kenya to it remains a for na this akana ruling ile thought na ndugate tobe turuge itha tugicoria tu ile approve ututariria ya Kenya mwiroreri muthathauro maundu magi uteti na ningi na murugamiriri kuria kiama-ini kia Jubilee niwe mugeni witu rucini rwa umuthi ra tutwarithia wega muno ni njuyo na niraigua ni urathoma kaundu rucini ruru turugeitha tucokererie tuiname nake itha ringi rimwe tumenye maingi megi uteti makiria wa mung'ethaniro na mehaririria ma 2027 tugathie kuraya. Kameme TV. Get comprehensive reporting, insightful political content, optimized for your life ago. Get the story. The People Daily app. News that za Kenya hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzi. Life ni short lakini yangu
Nyende jana samaki ya matope. Sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Zetu baba. Lisha milele. Mwirari mwende ni ndacokereria tugũikĩirio hanini tuthie na mbere rĩu na Jackson Goima ni mutaramu wa maundu ma gĩũteti turageria gũtaũkwo nĩ meharĩria ma gĩthurano gĩũkĩte makĩria kuma muonere wa maundu wa mũng'ethanĩro nĩguo kũng'ethanĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩho na angĩkorwo hihi nĩ makenda gũkorwo makĩoya ũhotani nĩ maundu marĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩka na tutanaikĩria tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mitambo ya IBC na nĩ akorwo tũgwetera ũndũ wa bata atwĩra atĩ ona gĩa Kenya nĩ gĩathogirwo hau niho twatiganĩra mundu tonire uria gwa ete commissioner za ana githurano kiu yari ya kura 200,000 na chief ya mbere augire ni hotel ya keri akiuga ni wild goods magishoka makiretreat makiandika rio muthe akwiraga atiriri detailed judgment na summary judgment augire president atene presiding of Kyo anire ibabwira waboma odu macho mothe mekabo na Supreme Court neiri koma giko kama kiwa decision ya IBC kuma mehamwe the commissioner ogirora petition ya faile to ne youth argument here ya kwicothe marehete igoti nete kanire nacio riu akiuria ati wild goose chase ri yariha ruling ya nareke gikwire shira wa Mutunga decision na Maraga decision na Kome decision shikitie Supreme Court ya Kenya into a spin tondu wa mbere Mutunga ri 2013 mari very conservative no la mara rule ke petition hiyo shira wa Maraga ri ma make illegalities and irregularities ne basis ya ukaja githurano even if it does not affect the outcome of the election on I call the hutia numbers no he kaundu ko ruge kiru ko to na ko to magika na ni sia to for you do mine ginya smartphone ko wonera understand you shaje software thaigire cia rucini na ikinya thaigire na kuota kana thaigire na nuthu gutire mundu tarahota kuruta bia ciake account na system jeru na complexity ya transactions cia me au da gutunia gutugi system ya ni hora IBC system
Kenya ni ABC kera ya kukira igero na data bi nayo biometric records hari ya Kenya thimo ya andu ta iPhone after every 2 days makoma macenjetie software. In fact I think almost every day ekwiraga update software ni yacenjio iyo kanjero riu system yo yathondeketwo ni haka ira ningi haka umuthi makiwa ningi ni mathondeke hacking yo umuthi rucio ni macenjetie. So software yo guthira tukiaria oro wa software ri na kuya company ta Smartmatics ona no Safaricom ya macenjagia software they just software you know urahota kuya WhatsApp you know uratra the system niki giki gitumaga thirikari yari uhoro wa githurano tari kiundu kia bata muno system ini wanyita ati no nginya kambuni itete credibility matano riu ino ya 2 milioni 18 ri maraikia not chicken gate ari mudu integrity ya system baba ato itagete fungueni server kwari na conduit ni kwari na andu ne convert into an image to a PDF document. There was an nie submission yakwa ni atiriri maundu macio matindaga makiaria horo wa procurement urabatara kumicenjio is a very small thing. Yes. Ukamaka. Ona ugigire muru athi gwika IT ukawa hey ati arathire kuhingura account yake arero ikirire kiara ukamaka ati arero screen arahingura ukamaka TM undu thiro thigo ina kahinya kanya makaruta mbeca no ria thira na nituronire atongoria mung'ethaniro macamania na IBC na 1 week or so tuikane mai wira mutiga niwe urahayaga ukahana ta kwaiguika atongoria eria mari ho no uga ni kihuthanio ucio ndari kundu angitutwara kihuthanio kiu ni gikoragwo ito ati now national leaders Matiang'i, Kalonzo, Gachagua, Eugene ati maingijaga ya IBC every morning. No ririkania the cabinet secretary and head of national government coordination IBC na ni important muno nao magikira timu ya lawyers mekire technical experts aria man understand ICT nigetha mathi haria mathi mataria kindu makaba system yo ya maundu macio mothe makorwo makirorwo no anyita no kwa very simple things no complicate go ni undu wa desired outcome tukiari horo wa go complicate ririkana githurano IBC maretire 60 tetero ko 3 billion kimwe gya ithurano iria ciegoro muno thiini wa thi ni uku expect
3 billion marete almost half of that amount tutige hatiri undu ngioka utuike githurano gitu million 24 na centers ya turathurana tu center tu andu marahuthi akuhi mauga milioni magana maigana by election yes ya gwikate by election ri system ya na do for yes dini wa yes na kulingana polling centers yes ri ga bilioni ta 5 muthigania ni mwadi kombe cio itangi facilitation kai police service ita economy na budget ya thigari ire ka huthika githurano-ini ni tondu marenda uka misuse thigari nigetha thigari cikorwo ci under the command ya IBC nigetha na IBC karuta wira uria kwenda thigari karuta wira uria IBC rute waganu wa muthemba bururi ni ukwenda remo ni ndi mari makoro me mwena uria wagirire wa miikarire ya andu na maticiragia horo wa andu meciragia horo wa tariu kuma ria thirikari no yathurirwo iciragia horo igacoka nwanyita ona eko no we ri hori ungiciragia na andu gaka ni kararehe bonga po ni aiko gutire wira andu teire ya Kenya ndingienda ona gucoka wacoka gwika ate tariu ungiandikwo goko gatindi ari muthenya ungi goko gatindi ni ma advertise wira no apply rigi the matihana former governor deputy Magwaga rugire ati ni aro kugwati vatra kuria yeah the or ni president Uhuru Kenyatta miaka 4 tondu ta miaka 4 atara Goima choke Jubilee na nituronire kiama gia pia bila guka ikira endorsement yangita their presidential candidate kiuria kiratiga mundu akiyuria atiriri ma omolo ke na hidi azim na Kalonzo Musyoka ona kiokite Jubilee tonelugire garanta wako wale ni Jubilee na the former president ni ati urathi na mbere Jubilee wabe uririkane udu in the last elections idhiro Jubilee tutimio ntoenda na ciama ingi 28 sio kasi mentra Jubilee Jubilee tukasho tukatho he systems nyingi muno cia guthondeka tariu ni kuria utago ndumo post ithurano coalition as a coalition group of parties na ni coalition ya ciama nyingi kiama ona kimoto kiauma member ya na kiuga Kalivampu
Na rĩu nĩ harĩ kaũndũ nyenda gũ-clarify mũno. Yes. Atĩ Jubilee Party nĩyo ĩna leadership ya Azimio Coalition. Yes. Tondũ the chair of the council ni former president na niwe party leader wa Jubilee. Yes. Igacoka nake party leader na ciama ici ingĩ ciakorwo ci represented thĩinĩ wake thĩinĩ wa council. Yes. No nĩ ũkũigua andũ makiuga maregire nducio niwe party leader na kĩo nĩ deputy party leader. Nake Kalonzo Musyoka rĩ akanengerwo gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ kĩa rĩu ũcoke ũmenye atĩ ciama icio Wiper Democratic me hau nĩ ũndũ wa basis ya coalition ĩtagwo Azimio Coalition. Ona ũguo iguaga Azimio Coalition, and for that munene nĩ ageretie mũno kũiga coalition ĩ hamwe. So Jubilee ndĩra violate agreement na other united opposition leaders. Na hatirĩ kĩndũ kĩrarũgamia kĩama gĩkĩ kĩragiria kĩama gĩkĩ kĩnini gĩthiĩ kĩone Kenya na DCP. Koguo magĩũka metha-inĩ DCP nĩ yoka metha-inĩ on their behalf. Rĩu ũmũthĩ PNU tũngĩthiĩ tũikare metha-inĩ, Jubilee ĩgathiĩ metha-inĩ on behalf of Jubilee, on behalf of PNU and on behalf of gĩa kĩama kĩngĩ gĩkũigua nĩ tũkũjoin Wiper nĩgetha metha ĩgĩthio position ya within the united coalition. Na within the united coalition kĩama kĩrĩa kĩnene makĩria no aliona hangover mũhiki wenda kũhika no aramenya kũrĩa umĩte. Tena mũciĩ gwitũ ndangĩgĩthiĩ akĩrumaga aciari atĩ nĩ akahika rũciũ. No kuona ta hiyo ndio ugari coalition within choke gathi coalition ine taru in a simpler term taru gũgĩthio mũcemanio united opposition yes. Mheshimiwa Munyari egũkorwo thutha wa Matiang'i kana megũkorwo metha-inĩ ĩmwe? Agũkorwo thutha wa Matiang'i tondũ nĩ mauga atĩrĩ ũyũ nĩwe candidate witũ gĩtuĩka o kĩama o gĩtuĩka atĩrĩrĩ mweri tuhe mũndũ ũmwe one expert arĩa megũthiĩ gũikara thĩ marore maũndũ rĩ rĩu kĩama new quality kuonania the performance gĩkwo to mũthĩ. One opinion polls Kenya tikaingĩ ikoragwo irĩ ciama the Athara scientific research ĩrĩa ĩgahũthĩka gũcha ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro mamitwo threshold yanyu rĩ ona maumĩrĩra kĩama mũrenda mamitwo kana makinyanĩrio nĩguo mwĩtĩkĩre rĩu scientific in a complex scientific. Yes. Taru kĩndũ kĩa mbere waguo nĩ kuga atĩ ugereire number 2 philosophy ĩyo nao nĩ mũkũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ muge atĩrĩrĩ sentiment analysis maũndũ marĩa mũkoretwo makĩaria rĩ enda kũigua ĩyo ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ
which is also scientific. No ungihota kunyitithania andu aria angi, no wena ability ya guikaria andu metha-ini na matikarwe na maiguane. Ni tondu muthia mucemani mukoga tuthure chairman. Hari mundu thuragwo chairman kundu guothe athii. Tondu mundu ucio nihotaga gwika atia? Kuiganania andu matira. No. Ni thirikari. Ukona acceptance ati twathie gwa Sumariri mwenda ndio it also wena acceptability across board. Ndio gatiriri system area ekuhuthika ri ya kwa arrive at one candidate na wa kama kuna wagegwa togo no ungihota campaign campaign ndathie campaign Garissa campaign ndathie Thamburu ndathie Turukana ndathie Githumo. Who is it that one person okuoneka atiriri ena acceptability thini wa ciama present in future? Uhuru aina acceptance kundu guothe Kenya. We Mwai wa Kibaki etikirite bururi ugatiriri gihuthika tuthikiririe taru for example twina public service ugatiriri ni specific outline maundu macio mothe macoke maputwo into one document then ituike ino niyo criteria iria tukahuthira. It is not enough. Ni ekire once 2002 niguo Kibaki tosha, but ni hari ni juga Raila enda go steal the moment tondu na mangiahuthirie formula iriku ingiaraivire at Kibaki wanyita no ingiaraivire at jira ciothe cia jira yothe magi agira kadi no riu problema eke uri pegwire kaundu kamwe ugete ati dimension nyingi ndenda kwamba go sound Kenya bururi ndiroire TV warning ati thirikari ino in 3 years ikombete 60% of kiria giakombirwo in 10 years. Leo nenyi to the rest of the government whom I am colony. So you could almost see what they were doing with what they borrowed. Aya mess ya cirako nonga cirako riri mabuku-ini. Number 2 tariu turaigua ati thirikari ya county government ya Nairobi ni iranyitanire kwe mawatho metikiritie na constitution dirauga dirari which supplementary budget ni ucokio mathimite wa mothe ni undu wa maundu maria mura igitire serious na koguo kiria murenda arira Kenya no mbere yo niguo 20
na kiria ri kugakorwo riu na definitive transition riu hindi yo Mheshimiwa Matiang'i na kiama kia Jubilee ni magakorwo na a better chance koguo ati maundu maya mothe ni minyonyo murahurithia andu a mung'ethaniro number 1 gutire kige na PNU mwono iyo ni step ya urwakora president Jubilee Jubilee nikio kiama kina abugere ingi thiini wa ciama ciothe cia upinzani iria kiama kia Jubilee thiini wa tamu ino ya thirikari twikite NDC kiama githi activity aspirants turari Samburu thabarĩ yothe tũrathiĩ na United Opposition na ũngĩthiĩte ũrĩa tũrathiĩte Gĩthii nĩ tũrarĩ dominant kũu na tũrathiĩte Samburu tũtarĩ na joint opposition kĩama kĩa Jubilee the other day deputy party leader ararĩ mwena wa coast nĩ neki turara in fact ako ni kĩama kĩa upinzani na 14 koguo na president tutwarite tukamwe na Paul tukahopwenu no tugacoka tukauga iguanai thiini wa framework agreement o tukimenyaga wega muno ati kiria giatuhurire githurano kiu kingi ni uko na presidential candidate kana deputy to deputy wa Azimio kwa twina kaundu kau twina kome ati niguo bia de already mwena na ndio hona nirega kiama kia Jubilee na maya me wa nagu ye mwire mwari na nayo kaniguo. Do you have any role na gahia cia ya ODM ni katiba gaya mawili ya baba ni ati ya baba ugithe ni ati ya baba endaga aya Sifuna timu ya Sifuna na Babu Owino marauga baba augite ati cabinet nao paranya mathi matuika ministers no anyita auga ni expert ya hena national unity ya formula coalition government ma formula the minority party interpret no ya andũ aya ethĩ na arĩa marona ũũ tiguo bũrũri wa Kenya tũngĩenda kuona in the future mwena wa ũũ tiguo nĩ tũrama morage ODM democracy na miaka ĩrĩa yothe Uhuru are president, who is our party leader? Government approach the Florida bere expert
Ore Jubilee ne ya etu kidu kia ati unipate rida ya kiama Jubilee degeka oruto Jubilee ne kiama ke respected kiu gĩa ko facilitate kuria maundu mau mundu mwaganu oraga aigua na mura ora mauge ne wa finance opposition na maundu ma ODM na ma bitu wale wekire mundu mwe hau ugenda kumenya muici nu ukana ngui ikiate nungire Kenya maruteri mona kiru gwithima na university students education ne athirire free primary education ne athirire Linda Mama ne athirire farafara ru ni kwenjeka irenjeka tondu mbura ni kiurire na farafara cement inago ni continuous repair riu andu no nginya handu hothe mona mundu ona ki kona giki ni kia kihota kuigana iratu kihota kuigana iratu ine cia tagarito gikwire ngwandire ya gutha handu maita meri te maheni maria mothe riu mothe matingi mathikiriria and is the most popular Kenya now nigetha ndio ngimera ake wa andu amu uri ni ndio ngejuria mundu uri ungiruta na yake tondu na minete amenyete na nima ritari ni tuku inyoria agire kuhuruka samuthe ati twina mundu gwitu marigina na ginya Clinton maikira Kamala Harris campaign yes ka democracy gaka tuthondeka kahana ka babari ati president yokiria giti president uria wokiriria giti ati ni yake is need to opinion is important to me au gatirire ni Fred Matiang'i ngo imari
Kiugo ciakwa uyu ni mwega na deputy ni Subaru urerira etiara mara kumuthikireria na ni mokiririe ite maria no mushimu Uhuru wa Kenyatta aliona ena interest honesty ni yake tio ni wendo wa andu ethi na ni akenete muno ni kuona uria andu marenda kumuthikiriria baba kule stadium matirareka nginya ucio ni mundu muturaga maitho na twara ni andu matarenda uge ucio wake kwa ihinda kiri na mugwanja delegate yothe ni magoka PG ni iracamanirie ira irakindira Oburu Oginga ni wagire guka confirm on NDC ta secretary ta mutongole party leader ira confirm Edwin Sifuna agire kweherio na gite giake gikariro ni Omanyo warora kiama giki na the ideological differences na no superman na rubber stamp neck ya agono ukore gitwa agendas NDC kwendi secretary general ni Sifuna ithondeketwo ni andu angi gathi NDC iyo ni namba ĩmwe undu kiama kiagereria ku delegates yes inyu murageria kuya kiama let us call our delegates no thirikari ya UDA andu marauga aya akina Sifuna kiama na ni tu mundu gwitu menadu metane mucemanio macindirwo kuo ni ugucindwo na mare mo ni gucindwo ri meke ora men in black black ni getha juke ne cut findings to na register for high register ali mwana wa okay ya Sifuna move na mishamani kasi dimago ado marakorirwo mashamiro ni CCD no tara ria giuteti ria kibururi the candidate wa Western na ino ne voting block Sifuna amudo Sifuna ni muhimu secretary nganaenda yake secretary reali ya mapolisi George natembea
defend. Family rule arenda ku kugati Kenya kwina natembea iyo ni region imwe nimekuhura muno ni ati mareheria andu wao kuma mwena wa thirikari ndagikeno kindu kiria twina bata nakio kinene muno kuheria andu mwena excitement area ina Sifuna young yes adwa young marenda kuigua Sifuna na Babu me mwena wa United garorire mucemanio ucio urathietwo ni Sifuna ni ukuna andu ingi muno ta ithe ndronire andu ta uria marakire oku andu ta Onyonka Kibagendi mothe marari ku ni mathafu eguka na nini thikaire ya Senate yes na wagweta for the longest na nigukoretwo na Moses Wetangula na kia ubunge kania twarikia 2030 andu aria makiri gentlemen Faruki United opposition ni dio wira wake ni urikuthi wake no kuate miario yore irera ni ya ukirutaga sirio gwaku no lewe nacio no uma ya gute hakaruka na nago nauga adwa wabere kidiki North Tharaka Nithi is a very small portion. They knew the larger Kithuri Kindiki na kata nyukwatha andu matikuiguagira tha ungirora acceptance yake ya Kindiki ngwiciria ukau Kiambu Nyandarua Laikipia ni arau yoneke fire si negutairi horo
kwenda gucoka hau wari waganu wa thirikari na reke gikuyu ruo ungimeikeria mbembe no yukanya neme na hau niho Akenya maka na school fees mwana ndari cukuru mwana acoke cukuru no ekuoya kiu niki koguo na ici tuiguite andu mathi maundu mau ni marespect roro ya ukite ni tap ni ya meciri no general election eyo muthe ngiri 10 State House yes ni uramenya hena chance tondu mundu ucio ari gitini mundu uga ni umire na karia atuite wenda kuga the money ida 2020 togo pota kona age yake na mshamoni ya join na kanu position na osoro aria mahura kapiringi uri muge on zapotaga thirikari akigweta kiugo riria kurathirwo Nyandarua uriraigwo no muwe Nyandarua wa Nyandarua kuga atiriri mai maturiari ni mona atandu ma ndenda ukwira undu wa ma wa ithwiro 3/4 ya andu aria methuritwo umuthi na kiama kia UDA matigetie ite ciao na tigiti wa UDA 3/4 amenya nini ndainukire reke ndie kiria ndiraria reke nyinuke horerete mwe kuruga uthaya penya wa irari na magathukia mĩcemanio nginya no rĩu nĩ matuĩka United opposition nĩ megũthondeka thirikari ndĩrĩ OCPD no ngenda gũkorwo ndĩrĩ OCPD no ngenda na response ya raia ti andũ marĩhĩte taiko wĩna mũtu ndũgĩikia tear gas handũ hena andũ ngiri na ngiri mũthigari tear gas hau ona gũkuhĩrĩria ndũngĩkuhĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩa namba ngenda gũkawe mwenyewe yes cenjia nĩ Akenya marathiĩ mayukĩtie United Opposition
Cio niguo ndurathi na ya 6 aneka in between ni engagement nyingĩ ciama ici ingĩ noguo tũra expect no cigwĩka ũguo. Andũ na andũ amwe maikarĩte me mbunge nĩ mekuma oigua mũtikuma iko design nĩ ũkuona manjia kũnyitanĩra na mũng'ethanĩro nĩ gũkũgĩa na gũikia ngoro ciao tuge matwa arĩ na makĩndĩti joint. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa thirikari wa reckoning. Ta rĩu ũmũthĩ no kĩranĩire mwekire kuithia rucio wanyita igite Akenya nĩ megũthiĩ mũno tondũ no kũrora nene mũno episodes kwenda exercise restraint mwena angalia tuige thayo petition thirikari tondũ thigari nĩ ahũria kura andũ a military nĩ ahũria kura no twaguo nĩ gũkorwo tũgĩka responsible politics nania akona ning'ithi na mbere bũrũri wa tukona bũrũri kĩrĩa geka maintain rĩa Kenya Kibaki okire use manage na that tribal all sectors of government nepotism mwĩtĩkia tũhoe atĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa thayũ gethurĩra getia ache Kameme TV nĩ gũtũhe mweke wa gũka kwaranĩria nake na bũrũri ũyũ witũ na ciana citũ nĩ atĩrĩ kana gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũtongoria nĩ atĩa ndekire thĩinĩ wa gũkũria bũrũri na gũtũria thayũ bũrũri-inĩ ũcio witũ. wa ina kihanikaga mwiroreri tukunyi gino mutongoria maundu mothe tana diatha ni kunyi rwa ciaro icio mothe
waku kuma uria rucine ni ngatho Ngai akurathime akumenyere na ati Kameme TV. Moja mtazamaji, basi nakupa familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini? Mwanzo, hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mama, pigwa shock. Venye namba Hanzo Mauda ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja ruchwadi. Nafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi.